na zaidi no tuguthie na mbere na kurathimwo kugerera kuinira mwathani ni tuguthie na mbere na kurathimwo kugerera kwambararia Ngai na njira ya kumuinira nyimbo njira ya gukorwo tukiuga ni Ngai ni tiga ni uthi ukoretwo ri mwena witu tiga niwe mwathani gukorwo uri murata witu wa hakuhi tiga niwe gukorwo ugiturora na ritho riatha ha turi tiho tungiri umuthi ni tuoka nigetha tucokerie Ngai witu ngatho na njira ya kumuinira ni tuoka nigetha tuambararia ritwa riake kugerera kigoco ni tuoka muthikiriria nigetha tunyitanire nawe mathaa maya matatu Ngai witu aturathimeire tondu ni mani mwathani uturathimeire na ni Ngai utuhete opportunity kana mweke wa kuhota kugoca ritwa riake umuthi kuhota kurugama mbere ya kirindi na kuga atiriri ametutendea wema ni kuhota kurugama mbere ya andu na kuga atiriri ati Ngai ni aturirikanite na Ngai ni atucagurite na ni atutuite matigari make umuthi tariki 21 mweri uyu wa kenda mwaka wa 2025 ndukigaithike rucini rwega salimika sana muthikiriria witu mwathani arogocwo karibu reke tukunyitie ogeni thiini wa tabarira wendete thiini wa tabarira ona ithue twendete ya praise and worship ni rucini rwega geto wa Njirwa Fausto nitukuhoya na nitukwambiriria tabarira itu na mahoya tondu utakuhoya gutiri undu kungihota gukorwo kuri utakuhoya mavataro maitu matingikinyanira ona meriria magoro citu magikara tu mario meririria no kugerera mahoya maria Ngai witu aiguaga na agacokia meriria magoro citu magatuika makuhinga ona iroto citu cikaga gukorwo cire iroto tu igatuika undu wa reality igatuika undu wa ma na ni twacokeria Ngai ngatho tondu muthenya wa umuthi no gutanya turatanyite no kuhoya turahoete no kuria turoritie tu mwathani aturirikane na tuhe ihinda ringi ria kumugoca thiini wa tabarira ya praise and worship kugerera mitambo ya Inooro FM na Ngai witu ni ekite ni rucini rwega geto wa Njirwa Fausto na niko na team ya praise tuko ndani na nidona umuthi na dansa umuthi mundu anga nitukwenda tukorwo na riri theme ya riri no gukoragwo ati kwina white party etagwatia heirangi ungi uthiaga party blue kiria tagwatia indigo royal blue indigo nginya na andu mena white party turuno na ngofia no ria match na ngofia ria andore me mweno uyu na andore me mweno ucio no ni mama umuthi ona muthikiriria ni akurigwa atiriri ru ona advantage ria tukonayo ni riri na mutwiroreri macaria kuwa kara cio theru ucio ni gwa ruthina uguo ni gwega tondu ndakamis one of them will be correct gwitagwo riri one of them will be correct gwitagwo kwibanga tondu riri no na nginya buru icio ugu kwina mundu wina yero kwina mundu wina pinki ena papo ngena black na red macaria na ciothe uga crashing horo wanyu ni mwega ti muru Ngai ni akoretwo mwega yes ne mwihokeku ni aturorete turari o hamwe nginya ira muthenya wa ira ni turari kundu gwitagwo Karatu okay kwa Teacher Beatrice na ni turakenire muno tondu ni turarire nyama ndui mundu hekiria kimukenagia nima tutirakenire tondrarire nyama ya nati onge ni turainire muno na andu acio marakena na maratuma ngeithi ciao guku marauga ni matuthikagiriria na teacher ni araheirwo warning agatiga kugeithia ati andu a Karatu ari aramenya akamagweta na maritwa ndiraiguire kau riu koguo kurakiri kwega Ngai akikoretwo mwega hari nie na ni akindathimite na kanjika wega koguo ngakinyita muthikiriria witu ugeni nigetha tunyitanire thiini wa tabarira ino ya kugoca na gukumia Ngai witu nigetha na ithu tuigwatire kirathimo amen karibu sana Inda Josephat muthikiria nani njitagwo Josephat Macharia rimu ni nyendaga ngakira hindi iria arata yakwa mararia
Na ni uhoro wa jana tulikuwa pamoja karatu kare wiguaga kigwetwo ri turariko na ni itura riega ni itura ithaka na ni kuona ona weri event yaku yakinya ri watwita ri no tugoka na tuine twambararie Jehova ni tone ahotaga niguo na ni Ngai ni akoretwo ajikite maundu mega na kandirikana ona kaningira kia makure ya Josmark Records na very soon nigukorwo ngirita testimonies tondu eka magegania na nijire muthikiriria menya ati Jehova ni eka maundu manene na maundu matangitarĩrĩkio kana maundu hihi mundu wathe atangihota gutaukwo njire muthikiriria ndakanoge gweterera Jehova toni maweterera Jehova no ari kuringira kiama gegania reke tumwambarari toni Ngai ekite ona riria atekite no ari gwika tukamugoca ona makiria nima he muini winaga wikaga maundu manene wikaga maundu matugi wikaga maundu matheru ukagegania no kamakania Jehova wikaga maundu manene wikaga maundu matugi wikaga maundu matheru ukagegania no kamakania. Amen. Thank you muno Josephat. Teacher ni njitagwo Teacher Beatrice na ni ndiracokeria Ngai ngatho muno ona ni kuhe wiki njega na andu aya oguo marauga ni turari nao ira na turari ku as a band ono korwo irari family wicho noguo riu Josephat ekugaga ati ungikorwo wina event ya ruracio maundu ta mau tondu newe irari uhiki no tuthie na tuguka nginya na Fausto tondu no MC na ithu tukaina Josephat ni ekumuhe namba itu ya thimu tukirikia tabarire no ya praise and worship nigetha ungikorwo wina any event hauri you call us nituguka andu akaratu niturakenire muno reke mageithike andu abare ya githire andu abare ya shosho ya wanungari na nyina wa Hansel tondu anjiri ni athikagiriria ona kiageithike muno. Thank you kuri mundu utanageithia kijana barubaru no nginya umugaithi kijana barubaru ni mundu urata 78 ni ureto kijana barubaru arari na birthday asa that is my dad na akoragwo energetic nikietagwo kijana barubaru ni ageithike muno asante sana ona mai guka witu na shosho niwe turathiite gucerera guketagwo Steven Mukuye onake ku karatu na shosho etagwo Teacher Beatrice ona ketagwo Teacher Beatrice etagwo ari mwarimu riu koguo etagwo Teacher Beatrice yes na ni join ina retired teacher ona koina ni aini muno shosho ni inaga ni ageithike muno guka Steven na shosho mageithike muno na family yo asante sana ni turaira Ngai atuike kiambiriria gia tabarira itu muthenya wa umuthi twarane na ithwe ikereka ogwa ikereka atugikinya gutiriha no tugucokia ngatho karibuni sana na thengiu ni undu wa kunyitanira na ithwe ngwataniro yaku muthikiriria ni ya gitio ngwataniro yaku ikoragwo iri kirathimo hari ithwe karibuni sana reke tuhoe nigetha tuthie na mbere. Mwathani twi mbere yaku kiroko kiega kia umuthi tugigucokeria ngatho na tugigutia muno ni tondu wa gukorwo wi mwega ni thengio ni tondu wa wa irathimo utuhete Jehova Ngai na turagucokeria ngatho ona ni tondu wa iria ugutuhe Mwathani mwega ni twagutia na ni twakwambararia ni tondu ni hinya waku ututuirie Jehova Ngai mwega watona gutukinyia thiine wa mitambo ino ya Inoro FM. It has taken your hand, oh God. Ni turagutia muno Mwathani tukimenyaga Jehova Ngai hinya waku niguo twirigagirira ocagia he hinya waku tondu ni tumenyaga Mwathani ari othe mana kwihoka nduri wa maconora na nikio tukite hari we Jehova Ngai kiroko giki kia umuthi tukihoya kiambiriria kiega gia show ino ya praise and worship Ngai thiine wa programu ino uthathayagio no gagocwo Jehova Ngai mwega twahoya roho waku atutongorie Mwathani ni tondu wa nyimbo iria ciothe tukuina Ngai ni tondu wa ciugo tukwaria Mwathani ona gukuthaitha tuguguthaitha Jehova Ngai
tukahoya mwathani utuike wa kuonekana mwathani reke hinya waku tuike wa kuonekana thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoera muthikiriria witu haria hothe ari Jehova Ngai aria maratuthikiriria mwathani mekundu ngurani ona aria menja ya bururi uyu witu wa Kenya Jehova Ngai othe twametiria kirathimo giaku mwathani meke wega matuge no tugani waku wa magegania ni twi kirathimo giaku Ngai gitire hindi kiri kiumo thutha ni kieha ona kana maithori na nikio twetiria muthikiriria witu haria hothe ari Jehova Ngai mwega o we mwathani uirathimagira mundu no gamuturiria thayo wa ngoro mwiri ona meciria we niwe tweta mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoera ona aria maratuthikiriria matekuigua miri yao wega Jehova Ngai aonao twametiria guoko gwaku nigetha kumahonie itikira tu Jehova Ngai kumaigua na kumaninira ruo mwathani aria mena maruo ma ngoro Jehova Ngai onao mwathani ni twi ni ukumeka wega twahocia kuri we Jehova Ngai ati mwathani ni ugutwika wega ni uguturathima na ni ugukorwo wi hamwe na ithui kirathimo giaku nikio twahoya thiini wa program ino ya praise and worship twahoya tukiambiriria ukorwo wi hamwe na ithui twarana na ithui Jehova Ngai gwatona gitagatiini ona twarikia mwathani no tukugia na kanya ga gucokeria ngatho na tuge no wagiriire twagwita we utahotagwo we utwendagira kana utwiciragia meciria mega na mathayo hindi ciothe niwe tweta thiini wa program ino itikira tu gutwitikiria twitikirike kuri we mutabania witu wa Njiro wa Fausto twamuneana kuri we onake Jehova Ngai mweke wega reke agitutereba thiini wa program ino akorwo ihuirwo ni roho waku Jehova Ngai nigetha maundu mothe tugwika na ciugo ekwaria cikorwo ciri cia gukugocithia o we wiki twahoya kiambiriria kiega gitagati gwatona kirikiriro thiini wa ritwa riaku na ria Kristo Jesu amen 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 enema turarugama rucini rwa muthi tukauga korwo mwathani ndakoretwo ari na ithui tungiana hofanirio ni maundu tungiana ninwo ni thu mucukania angiana tumeria angiana tutamburura na tungiana thira na ni undu wa undu ucio reke tugoce ritwa riake tuge ni agiriire amina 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 thainya na ndagika 24 tutumira ndumiriri nguhi kuria gwa 22989 Facebook page ya Inoro FM, tuko live, YouTube live, Inoro FM. WhatsApp number itani ya 0722 200 720. Inoro shesheni hakuhe nawe. Mwokozi wangu nakuhitaji zaidi na moyo wangu unalia uwepo wako. Nimejaribu on my own lakini siwezi, na kutegemea usiniache kamwe. Nikiwa bado napumua, jina lako ndilo nitajivunia. Tena sitaki kitu cha kunikataza kuwa chombo chako. Sauti yako ikaniita, vingine vyote mimi nikakataa. Nifiche ndani ya mabawa yako, kufika mwisho wa safari. Najua kwamba mimi ni wako, unanipenda tena sana. Nuru yako imenitoa gizani, sitaogopa kamwe. Najua kwamba mimi ni wako, unanipenda tena sana. Nuru yako imenitoa gizani, sitaogopa kamwe. Nitawale sasa na hata milele Bwana. Overpower all of me the way you truly desire. Natamani kuongozwa na mkono wako wenye nguvu. Breathe your fresh air into my heart. Amen, amen, amen. Yebo, yebo, Jesu, yebo, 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 lingina we. Yebo, yebo, Jesu, yebo, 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 lingina we. Mungu
katika faida za mbingu. Nisimamishe vizuri ufalme wako ndani ya ulimwengu. Nijaze nguvu nipambane, udhaifu wangu ondoe. Nidharau mishale ya matubu adui anayonipiga. Hawa wanataja magari, wengine wanataja mafarasi, bali sisi tunalitaja hilo jina lako. Hawa wanataja magari, wengine wanataja mafarasi, bali sisi tunalitaja hilo jina lako. Hawa wanataja magari, wengine wanataja mafarasi, bali sisi tunalitaja hilo jina lako. Hawa wanataja magari, wengine wanataja mafarasi, bali sisi tunalitaja hilo jina lako. Nitawale sasa na hata milele Bwana. Overpower all of me the way you truly desire. Natamani kuongozwa na mkono wako wenye nguvu. Breathe your fresh air into my heart. Amen, amen, amen. Yebo, yebo, Jesu, yebo, yebo, Jesu, yebo, yebo, lingine we. Yebo, yebo, Jesu, yebo, yebo, Jesu, yebo, yebo, lingine we. Najua kwamba mimi ni wako, unanipenda tena sana. Nuru yako imenitoa gizani, sitaogopa kamwe. Najua kwamba mimi ni wako, unanipenda tena sana. Nuru yako imenitoa gizani, sitaogopa kamwe. Najua kwamba mimi ni wako, unanipenda tena sana. Nuru yako imenitoa gizani, sitaogopa kamwe. Nitawale sasa na hata milele Bwana. Overpower all of me the way you truly desire. Natamani kuongozwa na mkono wako wenye nguvu. Breathe your fresh air into my heart. Amen, amen. Yebo, yebo, Jesu, yebo, yebo, Jesu, yebo, yebo, lingine we. Yebo, yebo, Jesu, yebo, yebo, Jesu, yebo, yebo, lingine we. Najua kwamba mimi ni wako, unanipenda tena sana. Nuru yako imenitoa gizani, sitaogopa kamwe. Bushi watu ginotana. Ayerire Jeremia nenienda ngudurire netuwewe wakwa. Ona mbere ya umbitwo ndaine ya maituguo netuwewe wakwa. Nikuina twawe wakwa, nenienda gwetire we wakwa. Ona riria uragerera thina-ini ucio uragerera nituwewe wakwa. Nituina twawe wakwa, nenienda gwetire we wakwa. Ona riria uragerera thina-ini ucio uragerera nituwewe wakwa. Inoro Mugi Mutai. Nendie ngothie mbere akure unduka ekumaka. Nituwewe wakwa.
ũcioragerera nĩnjũĩ wĩ wakwa. Inooro FM, ceceni yaku we. Heanĩte mabũrũri matuĩke makwa na ngĩka nĩ ũndũ wĩ wakwa. Mbũtũ yothe ya Misiri ngũmĩninĩra iria-inĩ nĩ ũndũ wĩ wakwa. Nĩngũĩ na rĩtwa wĩ wakwa, nĩ niĩ ndagwĩtire wĩ wakwa. Ona rĩrĩa ũragerera thĩna-inĩ ũcio ũragerera nĩnjũĩ wĩ wakwa. Nĩngũĩ na rĩtwa wĩ wakwa, nĩ niĩ ndagwĩtire wĩ wakwa. Ona rĩrĩa ũragerera thĩna-inĩ ũcio ũragerera nĩnjũĩ wĩ wakwa. Nĩngwatha araika kwa magũtongoria mũthenya nĩ ũndũ wĩ wakwa. Ndũme thũ ciaku igerere njĩra-inĩ iria ndenderũ nĩ ũndũ wĩ wakwa. Nĩngũĩ na rĩtwa wĩ wakwa, nĩ niĩ ndagwĩtire wĩ wakwa. Ona rĩrĩa ũragerera thĩna-inĩ ũcio ũragerera nĩnjũĩ wĩ wakwa. Nĩnjũĩ na rĩtwa wĩ wakwa, nĩ niĩ ndagwĩtire wĩ wakwa. Ona rĩrĩa ũragerera thĩna-inĩ ũcio ũragerera nĩnjũĩ wĩ wakwa. Inooro, Mugire Mutare. Nĩngũĩ na rĩtwa wĩ wakwa, nĩ niĩ ndagwĩtire wĩ wakwa. Ona rĩrĩa ũragerera thĩna-inĩ ũcio ũragerera nĩnjũĩ wĩ wakwa. Nĩngũĩ na rĩtwa wĩ wakwa, nĩ niĩ ndagwĩtire wĩ wakwa. Ona rĩrĩa ũragerera thĩna-inĩ ũcio ũragerera nĩnjũĩ wĩ wakwa. Nĩnjũĩ na rĩtwa wĩ wakwa, nĩ niĩ ndagwĩtire wĩ wakwa. Ona rĩrĩa ũragerera thĩna-inĩ ũcio ũragerera nĩnjũĩ wĩ wakwa. Inooro FM, ceceni yaku we. Wothe mwĩhoki Ngai ahana ta mũtĩ ũhandĩtwo ndara-inĩ cia rũĩ, ũtambagia mĩri yaguo hakuhĩ na maĩ, kwagĩa ũrugarĩ mũtĩ ũcio ndũmaga. Mũndũ wothe mwĩhoki Ngai ahana ta mũtĩ ũhandĩtwo ndara-inĩ cia rũĩ, ũtambagia mĩri yaguo hakuhĩ na maĩ, kwagĩa ũrugarĩ mũtĩ ũcio ndũmaga. We nĩwe kĩĩrĩgĩrĩro gĩakwa, Ngai nowe mwĩhoko ũtanathira. Reke tũgeragĩra mwaki na maĩ maingĩ, tũtingĩthira tũgatuĩkania. We nĩwe kĩĩrĩgĩrĩro gĩakwa, Ngai nowe mwĩhoko ũtanathira. Reke tũgeragĩra mwaki na maĩ maingĩ, tũtingĩthira tũgatuĩkania.
tũgatukania Kotagathira nikitugeragera mwakina mae mainge tutingevira tugatukania wenewe kiregerero gyakwa gainowe mwiyokotagathira nikitugeragera mwakina mae mainge tutingevira tugatukania wenewe kiregerero gyakwa Gainowe, mwiyokotagathira nikitugeragera mwakina mae mainge tutingevira tugatukania wenewe kiregerero gyakwa Gainowe, mwiyokotagathira nikitugeragera mwakina mae mainge tutingevira tugatukania Ewe nowe mwihoko uria utagathira mwihoko wa tene na tene ati wendo waku Jehova ukoragwo uri wa tene na tene kirathimo giaku Ngai gituraga tene na tene. Thank you so much ni ndo akonyitanira na ithuĩ ndĩrona thaa ithano ĩtigarĩtio ndagĩka 19 atũgĩkĩamba gũkĩarĩria mũthikĩrĩria witũ tu o hanini na mbere gũkĩrora kũrĩa Facebook live no cio ranyitanira na ithuĩ thĩinĩ wa kĩgoco thĩinĩ wa kwambararia Jehova kũgerera Inoro FM page ta nĩ ndĩrona ngatha ya kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga agakigaithia riothe marutithanagia nao wira matogoretio ni mama Wangari, mama Kelvin, Wairimo, J, Rosalia, asanteni sana, ona Mwasa Junior, Jeroge Kaimenyi makanika ona keni agitugaithia Alekin na Jeroge Korea mwena wake huyo gaithika Esther the Rasta Girl ugagikiuga ino ni Royal Family atire family ni kuri riri king ni kuri queen ni kuri princess ni kuri prince ni kuri last born. Which one is the king? Mwanatoa wito wa digital. Mungu ni king. Tondari ndiria utakuonete Mungu ndagika igiri haha na hindio ng'ang'ani arikirie mohoro wabo wahana to gupaniki teacher oria ruo muthi gugikara atia ni kujia kuinya 2 3 fono foka ni ndu ginyanga je weka piki ponki niguo muthi ukire smart ukarigwo kana kura YouTube no magugikwirorera muthi no mugukiona ai guote no mwamionire ko Sore ule au hangu ule smart teno hapo kwa mavazi kuri muthuri uniki every time teniria ku dress wega kumukira ri no ginya kwigirire tari umuthi na tai mundu gwitwo DJ Covenant ndamuona havukire ngeithi citu muno nani atwirire rwimbo ni ukuririkana uhoro cio ri iju ni ukorwa gituna ndari itheru ino ndagituigire muno na tona tatuhenirie tukumuthethora atuiga muno ri augite ni rwa worship kana no ni murata wa ng'ang'a wa Njoroge muno koguo ntugutuma ng'ang'a kiama kana meke collab na Ngash DJ Covenant featuring Ngash yeah next week makainire nasikia sauti nako tugutuma Mbugua ndumiririe yo koguo next week ri meharirie nio magakorwo maririri guest
singers. Yes. Kanatia. Niguo. Next week we na guest singers. Absolutely. Covenant tukuo oto no tuogekira Sunday. Natai. Tondu we guest. Thank you muno Panuel Wainaina na Shiro Wambacha na Rachel Jenga no tukorora timu iria yothe irikitie kuigira na gukorwa magituthikiriria kuria gwa Citizen Duka tugeba twarie tu o hanini uria tungihota kweheria minoga uria tungihota kweheria ma stress uria tungihota gukorwo tukireherwo shopping itu ginyagia gwitu murango-ine ni atia ni waigira kuria gwa Citizen Duka ukagura kiria giothe uravatara na gwa citizenduka.com ni uravatara tu gukorwo ki download app ya views no download app ya views sasa ushagure Citizen Duka na gutire na kurihio kana woigira kuria kwa App Store kana kuria gwa Play Store wa Citizen Duka waigira ku ugura kiria giothe urenda ushagura kiria giothe urenda no shokio rihire warikia kurihira riweterera Citizen Duka delivery hani ho manao marakigirira nigetha mahote gukorwo magikurehera shopping yaku ginyagia hau haku murango-ini we burikara guku Nairobi matura maria marigiceirie Nairobi ukahota gukorwo kiri hatu o shiringi 200 nigetha uhote kureherwo kindu gigwitwo shopping yaku gutari stress na gutari na minoga. Inoro FM shesheni yaku we na tuta na kumenyithia mathaa kugerera Inoro FM reke twarie tu hanini uhoro wigie we go ngutie mundu uthuire riri gukuo kana gutwarwo haria hothe arathie na uigiririki handu hatheru good ni hindu waria na guku kwa we go urakuona uigiririki ndurakuo githemba kiu John yauga tondicokera nigetha ndikeke atiriri ndikeone nja wa gate wangiciakaga mugate rucio tukiaria cia wingo muthikiriria Tukaturore wira nigetha ukahota gukorwo gikuo wega kuma haria urenda kuma haria uri nginya haria urenda gukinya okorwo ni wira-ini okorwo ni kuria airport okorwo ni kuria uthiaga shopping okorwo ni gucera ugakorwo gikuo na njira ya wigiririki ndereba akuria wingo ni ndereba ega ndereba mena itio ndereba atheru na ndereba makiria muno uhoro-ini wigie uigiririki barabara-ini ni makoretwo mathomithitio bio na ni makoretwo mari andu ega vio gwakinya ni uhoro higie gukua clients kana ginyagia gukorwo magitungatira clients ao kumariria wega makiria ginya kumahe gitio kiria kiagiriire ona ginyagia ungikorwo wina mirigo yaku wina indo ciaku urenda gukuirwo ndereba a Wingo magutigirira ati indo ciaku ciothe ni ciakinya kuria urenda na ufashiriri munene muno wakiria kwa igira kuria kwa Wingo na no njuria Wingo gukorwo ngigwatira atia ukwigwatira Wingo thiini wa thimu yaku na gukorwo ki download app ini ya Play Store kana app ini ya App Store wa download Wingo ukegira thimu-ini yaku kana utume kiugo WWEGO kuri namba ya 20425 425 ugikuwa hindi ciothe ugakuagwo na ucamba aria wendete magikuwa hindi ciothe ugakorwo kimenya atiriri makuitwo haria hega na makuitwo na njira ihana atia kwoguo kwa Wingo ni tukauga Wingo let's go muciĩ watu binotana Inoro Mugeni Mutare Nduma ingeha muno na riũa rĩakane na mbura yure o nginya yenje mĩtaro ndigetigĩra ona ningĩ ndingĩmaka ndĩmũgitĩre ndirĩ ũgwati ngĩona nĩngwĩyaũra niĩ nĩngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu nĩngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ nĩngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ nĩgetha hote gũtonya
Jerusalemu ningwe ahora merigo yothe merito gutiri ungihota gutonya Jerusalemu ena merigo meritu no ekuhata iwe gatonywo ni aria othe matari cuke gutire regio na rimwe rigatonya kuo ningwe ahora merigo yothe merito nigetha hote gutonya Jerusalemu ningwe ahora merigo yothe merito ningwe ahora niye ningwe ahora merigo yothe merito nigetha hote gutonya Jerusalemu ningwe ahora merigo yothe merito maruodano na mothe ndikaririkana ndakinya iguru kwa baba niĩ ngahurũka nĩngaiganĩra gĩtĩ-inĩ kĩa mũthamaki nĩngwĩahũra mĩrigo yothe mĩritũ nĩngwĩahũra mĩrigo yothe mĩritũ nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu nama nĩngwĩahũra mĩrigo yothe mĩritũ nĩngwĩahũra niĩ nĩngwĩahũra mĩrigo yothe mĩritũ nigetha hote gũtonya Jerusalemu nĩngwĩahũra mĩrigo yothe mĩritũ maruodano na mothe ndikaririkana ndakinya iguru kwa baba nĩngahurũka nĩngainagĩra gĩtĩ-inĩ kĩa mũthamaki ngahurũka niĩ ndiganĩrwo nĩ mathĩna nĩngwĩahũra niĩ nĩngwĩahũra mĩrigo yothe mĩritũ nigetha hote gũtonya Jerusalemu nĩngwĩahũra mĩrigo yothe mĩritũ nĩngwĩahũra niĩ nĩngwĩahũra mĩrigo yothe mĩritũ nigetha hote gũtonya Jerusalemu nĩngwĩahũra mĩrigo yothe mĩritũ Jerusalemu ena mĩrigo mĩritũ no ekuhata iwe gatonywo nĩ arĩa othe matarĩ cuke gũtirĩ rĩgio na rĩmwe rĩgatonya kuo nĩngwĩahũra niĩ nĩngwĩahũra mĩrigo yothe mĩritũ nigetha hote gũtonya Jerusalemu nĩngwĩahũra mĩrigo yothe mĩritũ nĩngwĩahũra niĩ nĩngwĩahũra mĩrigo yothe mĩritũ nigetha hote gũtonya Jerusalemu nĩngwĩahũra mĩrigo yothe mĩritũ nĩngwĩahũra niĩ nĩngwĩahũra mĩrigo yothe mĩritũ nigetha hote gũtonya Jerusalemu nĩngwĩahũra mĩrigo yothe mĩritũ Woigire ndũkandiga no ngĩcoka kiuga
tiwe ndukariga ungĩnjĩra ũmũthĩ nĩ wanogio nĩ niĩ ndingĩenda gũtũũrwo na gatha kamwe ndingĩenda gũtũũrwo na gatha kamwe Shesheni ya kuwe nawe. Kwĩhĩndĩ ndonaga ta wathirire ona ndanaigua kayo ta nyendete nĩ kuona wĩra ũyũ wa Ngai ndutaga njiguirwo nĩ wendo ngorĩ wa tũhũ no kiugo kiugaga nĩ ũrĩhaga rũmĩrĩra kiugo gĩaku kĩhingie rũmĩrĩra kiugo gĩaku kĩhingie gĩtũmi kĩa nyende kuona mũthenya ũngĩ nĩ kũmenya atĩ we ndũkandiga ũngĩnjĩra ũmũthĩ nĩ wanogio nĩ niĩ ndingĩenda gũtũũrwo na gatha kamwe ndingĩenda gũtũũrwo na gatha kamwe gĩtũmi kĩa nyende kuona mũthenya ũngĩ nĩ kũmenya atĩ we ndũkandiga ũngĩnjĩra ũmũthĩ nĩ wanogio nĩ niĩ ndingĩenda gũtũũrwo na gatha kamwe ndingĩenda gũtũũrwo na gatha kamwe Bushi watu binotana. hakĩrĩ ũguo noguo gweterera no gũthiĩ na mbere na gũgũtungata no harĩ na ihoya ngũkũhoya ũmũthĩ ndũkareke njeterere mũno Yuhana ruo ũngirie maithori ndũkareke njeterere mũno Ngai ndũkareke njeterere mũno gĩtũmi kĩa nyende kuona mũthenya ũngĩ nĩ kũmenya atĩ we ndũkandiga ũngĩnjĩra ũmũthĩ nĩ wanogio nĩ niĩ ndingĩenda gũtũũrwo na gatha kamwe ndingĩenda gũtũũrwo na gatha kamwe gĩtũmi kĩa nyende kuona mũthenya ũngĩ nĩ kũmenya atĩ we ndũkandiga ũngĩnjĩra ũmũthĩ nĩ wanogio nĩ niĩ ndingĩenda gũtũũrwo na gatha kamwe ndingĩenda gũtũũrwo na gatha kamwe ndũkareke njeterere mũno ndũkareke njeterere mũno Yuhana ruo ũthengerie gĩconoko ũkanarua ũngirie maithori baba ndakarĩria mũtũũrĩre wakwa Ngai ndũkareke njeterere mũno ndũkareke njeterere mũno Ngai ndũkareke njeterere mũno ndũkareke njeterere mũno ndũkareke njeterere mũno ndũkareke njeterere mũno gĩtũmi kĩa nyende kuona mũthenya ũngĩ nĩ kũmenya atĩ we ndũkandiga ũngĩnjĩra ũmũthĩ nĩ wanogio nĩ niĩ ndingĩenda gũtũũrwo na gatha kamwe ndingĩenda gũtũũrwo na gatha kamwe gĩtũmi kĩa nyende kuona mũthenya ũngĩ nĩ kũmenya atĩ we ndũkandiga ũngĩnjĩra ũmũthĩ nĩ wanogio nĩ niĩ ndingĩenda gũtũũrwo na gatha kamwe ndingĩenda gũtũũrwo na gatha kamwe oiga gĩtũmi kĩa nyende kuona mũthenya ũngĩ nĩ kũmenya atĩ we ndũkandiga ũngĩnjĩra ũmũthĩ nĩ wanogio nĩ niĩ ndingĩenda gũtũũrwo na gatha kamwe ndingĩenda gũtũũrwo na gatha kamwe ati ũngĩnjĩra nĩ wanogio nĩ niĩ mwathani ndingĩenda gũtũũra gatha ona kamwe
twatiri haikereka ritu ria mbere na kie iguru muno makiria na nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wawe wanyitanĩra na ithuĩ ithaa rĩu na nĩtũramenya harĩ ũngĩ nake ũgũka nĩgetha ona kuma ikereka rĩa kerĩ na rĩa gatatũ tũkorwo tũrĩ hamwe na nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio nĩ tũracokeria Ngai witũ ngatho tũkĩambĩrĩria kiumia kĩerũ nĩ tũrera Ngai witũ nĩ thengio nĩ ũndũ wa kiumia kĩu kĩahĩtũka kuona mweri tariki 21 ati mweri ukatara tu thikũ iria ciatigara nigetha ũtirihe mweri ukona nĩ thikũ nini nĩ kĩrathimo kĩa Ngai koguo nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa Sunday ya mũthenya wa ũmũthĩ na makĩria nĩ ũndũ wa Ngai gũkorwo agĩtwarana na ithuĩ thengi mũno kũrĩa Facebook live nĩ tũrakuona wega ũgĩtwandĩkĩra ndũmĩrĩri na makĩria ũkĩgoca hamwe na ithuĩ ta mũndũ ũgwĩtwo Ruth Watts na Alice Shiwa ihenya na mũndũ ũgwĩtwo etagwatia wa Mari wa Korea Kagalari ona Honorable George wa Maina na Thuku Thiongo wa kuma Magumu geithika muno Ngai arogwika wega ngathe ya Kirinyaga ona we ubarikiwe sana no riu ni thaa cigana Josephat riu ni thaa 5 ihandite ni thaa 5 cihandite wega tugicokereria tuthie na mbere na praise and worship mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukomenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro Oroshine. Thaa ithano cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo maobitha a borithi kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa Moro nĩ mambĩkĩte ũthuthuria thutha wa mwana wa mĩaka 2.5 na ũrĩa worire kiumia kĩhĩtũku gũkorwo oragĩtwo na mwĩrĩ wake gũteo irima-inĩ rĩa kĩoro itũũra-inĩ rĩa Mĩcatha kũrĩa tũrĩ mwĩkũĩrwo mũnene wa ngero nĩ arĩkĩtie gũikio ngono aikari magĩkũmithia ngero ĩyo na kwenda maobitha a borithi kũhĩka ũthuthuria ũcio mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna agĩtũtarĩria ici cia kĩeha Ituria kĩeha nĩrĩo rĩgũmĩire itũra rĩa Mĩcatha tũrĩ Moro thutha wa mwana wa mĩaka 2.5 gũkorwo oragĩtwo na mwĩrĩ wake gũcoka gũikio irima-inĩ rĩa kĩoro mũciĩ-inĩ ũmwe ũrakagwo ũgĩkwĩrwo nyina na mwĩkwĩrwo mararĩ na ndũgũ ya kĩwendo kuma hĩndĩ ya twaiguire ũhoro wa mwana ũyũ rĩ tũgeretie mũno nginya na kũmũcaria nginya mabebe-inĩ gũkũ kĩanda gwa mabebe mũgũnda wĩ haha kĩanda no nĩ tũracokire ningĩ tũrambiria gwĩciria kana hihi tondũ he kaũndũ tuonete thĩinĩ wa kĩhingo kĩa mũciĩ ũcio tũreciria hihi wega nĩ tũrore thĩinĩ na rũcinĩ ndakorwo nderwo hihi twenda kũhingũra nyũmba ĩno we nĩ gũkorwo wĩho ndakĩmera tuoka na twamũrĩka twakora mwana kũndũ kũrĩkũ kũndũ kũu kũringana na nyina wa mwana ũcio atunyũkithirio mwana nĩ mũndũrũme ũcio ũrĩa wamũkuĩte na nduthi mũthĩ wa aramithi kiumia kĩhĩtũku na kuma hĩndĩ ĩyo mageria ma gwethana na mwana ũcio makoretwo makĩringa ihiga rĩu aikĩtio nyũmba ĩ haha mwene nĩ gwaka arakaga nĩgetha oke ikare na ndĩrĩkĩte na tondũ mũndũ ũcio arakoretwo ebundi nĩ arakĩte o gũkũ rĩ gwĩciria hakiri ciake iramwĩra oke oe mwana ũcio amũikie gũkũ gĩko gĩkĩ kĩa magigi nĩ gĩkomithĩtio na njĩra nene nĩ aikari kĩriga kĩnene arĩ gĩtũmi gĩa kũragwo kwa mwana ũcio nĩ tũiguĩte ruo rũnene mũno mũndũ ũtarĩ mũikari wa gũkũ na tũtimũĩ atũrahire kĩimbo haha mũtumia nĩ hĩndĩ araka nyũmba ĩno ona ndamĩrĩkĩtie acoka aruta mwana na kũu thima tũraigua atĩ arakaga nyũmba ĩno nĩ wa kacumuni ĩno na riko rĩrĩa rĩ harĩa ũguo nĩ tũiguĩte ruo rũnene mũno na njuge atĩrĩrĩ nĩ etikaboerwo ikinya iritũ ũrĩa ũkuĩrĩirwo nĩ mwana ena mũthuri na ũrĩa mũragania na mũtumia rĩu ndarigwo atĩrĩrĩ handũ haha haraingĩranire atĩa mũtumia wene kũragĩrwo mwana rĩ haroka atĩa ithe mũndũ ndagĩrĩirwo nĩ gũikara gwake na mũthuri wake nake ũcio aroragana rĩ agũtigĩte mũtumia wake agĩthiĩ gwetha kĩ mwĩkwĩrwo mũnene wa ngero ĩno nĩ arĩkĩtie gũikio ngono na akahingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Moro o rĩrĩ ũthuthuria ũrathiĩ na mbere nĩ tũrahoya tu ihoya rĩmwe tu andũ ta aya moraga ciana nĩ
matige kurekererio ro uguo mundu to ni atindikanwo naguo tondu ni ruo ruingi muno mwana munini gutuika ni murage na mwana ucio na rucio rwake ona kana mamu ona baba magira mutiganire ndangiragire mundu kumwoya na murere handu-ini haceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma itura-ini ria Micatha Tulimoro kaunti-ini ya Naikuru ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Tuthio kabini kuria huthiria barabara ya Masai Lodge guthii Ole Kasasi nginyagia Rimpa kuria Rongai Kajiado ni matabanĩtie mũrũrũngano magĩtetia wongerereku wa mĩtino barabara-inĩ iyo. Mũtino ica ikuhĩ ũrahanĩkire hwaĩ-inĩ wa ira thutha wa mũirĩtu mũkũgũthwo nĩ ngari na gũkua hau agĩkĩrania barabara. Marenda barabara ĩyo ĩgathĩkwo mĩhĩnga kana bump nĩguo kũnyihia hathara ya mĩtino ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka mahinda kwa mahinda ta ũrĩa Wacuka wa Kĩaria aratũmenyithia. Aikari a matũra ma Rongai na Ole Kasasi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo marokete kũrũrũngana na kũhinga barabara ya kuma Masai Lodge gũthiĩ Rimpa na gũthararia mĩhang'o ya ũthii gũkũ. Barabara ĩno na ĩrĩa irahingũrĩirwo athii ciumia ithatũ hĩtũku thutha wa mwene kandarathi kweheria indo ciake cia wĩra. Aikari gũkũ matarĩirie ũrĩa mĩtino ya mahinda kwa mahinda ĩkoretwo ĩkĩhanĩka na gũtiga andũ erĩ makuĩte. Mũtino wa ica ikuhĩ arĩ wa Huai wa ira. Huyo msichana alikuwa hapa tumesimama, alikuwa tu across barabara. Sasa hiyo gari vile ilikuwa imetoka huko ilikuwa very high speed na ilikuwa dim light, haikuwa imewekwa full light, so huyo driver hakuona huyo mwenye kupita barabara, so ilibidi alimgonga akambeba na hiyo gari yake mpaka pale karibu na hiyo gari inaenda almost 30 meter. Sasa hiyo gari wakati ilianza cruise control ikatwist, naye tukutuku ilikuwa inatoka ngambo ile, pande ile ikikuja pande hii, na bahati mzuri driver wa tukutuku alikuwa peke yake, hakuwa na passenger. Ikageuka ikagonga tukutuku naye ikaangalia kule ilikuwa imetoka, naye huyu vile aligonga ile bump ya mchanga pale akaangalia na kule alikuwa ametoka. Aaron alipatwa akicross barabara akienda kununua mboga ili apikiwe jioni ale ndio ajiandae kwenda shule. No rĩrĩa irokire kurehe ikuo tondu rĩu ũyũ nĩ mũirĩtu wa akua wa kerĩ na hena mwanake erĩ agũkua 2 weeks time. Rĩu tũrahoya thirikari andũ arĩa magĩrĩire gũkorwo makirehe indo iria ciagĩrĩire gũkorwo hata bumps kana na signs macirehe tondu ngari nĩ cirathiĩ ũru mũno, nĩ cirateng'erio mũno tondu hatirĩ na indo cia ci control. Rĩu aikari gũkũ marenda mekĩrĩrwo bump barabara-inĩ ĩno nĩguo kũnyihia mĩtino ĩno. Kĩndũ kĩrĩa kĩhane gĩkĩ kĩmwe tu bamusi tunaweka leo, turekera bamusi ũmũthĩ na hurubaro na maĩ na kila kitu cia ndoro. It doesn't cause anything kukuja kuelezea jamii ni siku gani na ni nini ambayo inazuia kuweka bumps ili kuzuia madhara katika jamii. Shule iko tu down the corner. Juzi nasikia kuna gari iliingia chini ya lori mwisho hii barabara ikielekea Kandisi. Huyo mzee hata aliponea kidogo kukufa. Leo tungekuwa tunasema watu watatu wamekufia hapa. Please wacheni tuache mchezo na barabara. Kujeni mtusaidie hapa. Kuna mama wawili sasa wanaomboleza watoto huku. Hii barabara mmetujengea haina hata sign yoyote ya kuonyeshana. Kuna shule karibu, kuna hospitali karibu, kuna watoto wanatembea, kuna watu wanatembea. Mumetuwekea highway kwa kijiji. Gerifo Inoro FM kuma Ole Kasasi Kajiado ya rũgongo ngetwo Wacuka wa Kĩaria. Ja ya bũrũri Prime Minister wa Ngeretha Sir Keir Starmer nĩ atanyĩtwo kũruta ndũmĩrĩri ya gũtambũra Palestine ta bũrũri kĩũmbe. Ngeretha ĩtacũkĩtie mwerekera ũcio thutha wa Isiraeli kũng'athia kũnina mbara gĩcigĩrĩra-inĩ kĩa Gaza ĩrĩa ĩcangĩire hathara nene ya ikuũ na mwanangĩko wa indo cia mũingĩ. Nĩ mwerekera ũkũmithĩtio nĩ Prime Minister wa Isiraeli Benjamin Netanyahu akiuga kũu nĩ gũtũgĩria ikundi cia mbara na wĩkinaĩ. Isiraeli ĩthiĩte na mbere gũtabania tharĩkĩra gĩcigĩrĩra-inĩ kĩu kĩa Gaza oro makĩria ũkiuga ona rori cia kũingĩria ũteithio wa irio na ikoretwo igĩtharĩkĩrwo nĩ mbũtũ ya IDF. Thaa 5 ĩrahĩtũkia ndagĩka 8 nĩ ngũhũndũka na matũmo mangĩ wona ciahanda thaa 6. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mogene motare Inoro FM. Haya, weka kaende Inoro shesheni hakuhe nawe.
hihi ngari yaku nĩ ĩraruta thauti ũtaramenya nĩ yake? Ndũgeterere thũke. Mweri wa 9 nĩ mweri wa kũmenyerera ngari yaku gwa Sifau Mobility rũhonge-inĩ rwao rwa Nyĩrĩ. Rehe ngari yaku heo motungata mothe ma ũthũrimi wa breki, suspension na tairi hatarĩ marĩhi. Oho nĩ ũkũheo discount ya gĩcunjĩ kĩa 20% ũtungata-inĩ o wothe. Ofa ĩno ĩraheanwo mweri-inĩ wothe wa 9. Buku ũmũthĩ onawe ngari yaku ĩthũrimwo. Hũra 0705 112081 waranĩrie na Pauline kana 0719 726086 waranĩrie na Alice kana ũtũme email kũgerera nyeri-booking-cmke@sifau.com. Ihinda rĩrĩ andũ aingĩ marĩ na mathĩna ma mbeca. Ũbataraga o mũndũ ũmwe tu ũgũkũnengereria mbia cia emergencies, kana nĩ nyũmba, kana nĩ thibitarĩ, o harĩa ũngĩendera mbeca. Kũrĩ na Berry App ĩrĩa nĩyo ya gũkomba mbeca thĩinĩ wa thimũ yaku. Berry App nĩ ya gũkũ Kenya na nĩ ĩhetũkĩtio nĩ CBK. Kũmenya ici na ingĩ makĩria, nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Aikaria Gathega, nginya Mũthega, Gakũrwe, nginya Mũkũrwe. Othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro, ceceni hakuhĩ nawe. Inoro. Aikaria Naivasha na matũra marĩa marigicĩirie nĩ mũramenyithia atĩ wabici ya Inoro Naivasha Town ĩrĩa yũĩkaine ta Ragia Communications nĩ thamĩre nyũmba-inĩ ya Parkview gorofa ya thĩ kũrigania na Municipal Park. Rehe imenyithia ciaku ciothe na nĩ ũgũteithĩka. Kwa ũhoro makĩria hũra thimũ 0722826280 waranĩrie na Njũgũna kana 0711778600 waranĩrie na Wambui. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni mũciĩ ũyũ wa ũtugi na ũtana. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Check this out. Uma Westlands, Dagoretti, Lang'ata, Roysambu, Kasarani, Ruaraka, Embakasi, Makadara, Kamukoji, Starehe, Mathare, Ruai, gũkũ guothe in Nairobi County. Karibu Nairobi where we don't play. Shauri kwa uaminifu. No wathikĩrĩria guothe ũraigua ngemi cia Inoro FM. Inoro FM. Wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biacara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Aikaria Naivasha na matũra marĩa marigicĩirie
nĩ mũramenyithia atĩ wabici ya Inoro Naivasha taũni ĩrĩa yũĩkaine ta Ragia Communications nĩ thamĩire nyũmba-inĩ ya Parkview ngorofa ya thĩ kũrigania na Municipal Park. Rehe imenyithia ciaku ciothe na nĩ ũgũteithĩka. Kwa ũhoro makĩria hũra thimũ 0722-826-280 waranĩrie na Njũgũna kana 0711-778-600 waranĩrie na Wambui. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni mũciĩ ũyũ wa ũtugi na ũtana. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro FM, shesheni yaku we. Eni nĩ Inoro FM tugaga shesheni hakuhĩ nawe. Ithaa nĩ rĩa kerĩ rĩrĩ tũgĩtwarana wega gũkũ praise and worship, no kũgoca kwambararia na gũthathaiya rĩtwa rĩa Ngai mũthenya wa ũmũthĩ. Itukenaga muno ni ũndũ wa tabarĩra ya praise and worship, tondũ nĩ tũramenya atĩrĩrĩ atĩ nĩ ngatho tũracokia. Ithuĩ tũrĩ arĩa marataranĩrio hamwe na ũrĩa ũmwe wacokire gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa kũhonio. Ithuĩ nĩ tũcokete nĩgetha tuge nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa marĩa mothe ũtwĩkĩire, nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa irathimo tũrathimĩte nacio, irathimo wana tũrathima nacio, ona irathimo rathiĩ na mbere Mwathani na tũrathima nacio no tũracokia ngatho. Ona mũndũ ũgwĩtwo Josephat atwĩrire atĩrĩrĩ, atwĩrire ona kũngĩkorwo gũikaire atĩa, ona tũngĩaga kũhingia merirĩria ma ngoro citũ, ona maũndũ mangĩkorwo mataikaire ũrĩa tũngĩenda kana ũrĩa twĩriragĩria, Ngai witũ nĩ arabatara kũgocwo mahinda marĩ mothe. Ona wamũkĩrĩte kĩrathimo kĩa wĩra kĩrĩa ũkoretwo ũkĩhoya kwa ihinda, kĩu tutokĩo gĩtũmi gĩa gũtũma ũgoce rĩtwa rĩake. Ona rĩrĩa wĩra ũcio ũkoretwo wĩnaguo rĩrĩa wathira, rĩtwa rĩa Ngai rĩtũraga rĩrĩ o rĩtwa rĩnene, na ũnene wake ũtũraga ũrĩ o mũnene, na makĩria atũraga ikarĩire o gĩtĩ gĩake kĩa ũnene, kũrĩ na mbura, kũrĩ na riũa, kũrĩ na kĩmera, gũtarĩ na kĩmera, kũrĩ na ũhoro wĩgiĩ twana nĩ tũraciarwo, kũrĩ na ũhoro wĩgiĩ amwe aitũ nĩ mahurũkĩte. Ngai no ikarĩire gĩtĩ gĩake kĩa ũnene, koguo twĩragwo hĩndĩ ciothe tũkagocaga rĩtwa rĩake, tondũ gũtirĩ ũndũ mũritũ kana gũtirĩ ũndũ mũru ũkoragwo umĩte Ngai witũ thutha, na gũtirĩ ũndũ makagia Ngai witũ, tondũ gũtirĩ ũndũ umũremaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩake. Ona kĩambĩrĩria kĩa kiumia no tũkũgoca rĩtwa rĩake, na nĩ ndirakena nĩ ũndũ wa mũthikĩrĩria witũ, no ndirakena nĩ ũndũ wake tondũ nĩ aragĩtũgeithia na gũtwĩra nĩ arakena nĩ ũndũ wa tabarĩra. Ta rĩu ndĩna list nene haha nĩ ndiũĩ kana teacher tathomera list ĩno tu hanini. Ũrĩa ũthomaga? Rachel Njega, Njogua, mauthomaga atĩa na ruo, Baba Njau, Dr. Catherine Wanjũgũna, Steve Touch, Sue Wakuria Komu, George Josto, Roger Wanyama, Robert wa kai mwĩkaga atĩa, Esther Ndegwa, Panuel Wainaina, Joy Kim akandingĩheo wĩra ũyũ, Kagotho Gĩcũrũ wa Raini, nyina wa Brian, Gĩthua Koineka Macharia, Alice Shi Waihenya, Wangeci Kabiũ Kaugal, Marceline Njoroge Menyi Mechanic, Joan Shi, Nyutho, Rebecca Benson, Nancy Nazi, Shiro Bashana, Lydia Charles. Thank you so much. On the team ya praise and worship kore mwishe wa WhatsApp. Thank you muno ni ũndũ wa ndũmĩrĩri ino. Nwageria muno. Umejaribu sana. Andũ amathoma atĩa? Nĩ ũramaigua? Iwege ngune rĩrĩ Josephat. Tondũ John hĩndĩ ciothe rĩ akoragwo arĩ John. Ni angĩkona na mũmongereire maitho rĩu mangĩ. Rĩu nona mũwe namo. Nĩ ngũmũhe arĩa me diaspora. A diaspora ni akũhota gũthoma. English? Kũrĩa aragweta Ohio. No gũkorwo ngĩgeithia aya ndĩrona mwena wa Minnesota wa Facebook. Minnesota wa Fausto. Yes. Kuri mũndũ ũrokire inbox yakwa aranjĩra ndimageithagia aya mwena wa Facebook, ona oni ngĩkorwo ngĩmatambũra. Okay. Thank you so much. Thaa ithano rĩu ĩna ndagĩka 18 ikerekanĩria kerĩ, kũrĩa ndĩrona Rachel Njega wa Iraki Baghdad onake mĩtambo-inĩ. Asante sana. No nĩtũkwenda kwarĩria mũthikĩrĩria witũ ũrĩa ũkoretwo akĩruta wĩra gwa thirikari, ũrĩa wandĩkĩtwo nĩ thirikari. Nĩtũkwenda kũmwarĩria o
hanini tutumwire atiriri ndagubatara gukorwo na stress kana ndagubatara gukorwo na kurigwo ni kwangiruta besha riria akorwo na gathina kana ihenya kana riria besha cia batarikana na ihenya ndagubatara gukorwo akiuria ni kunguruta bia tondu wa My Mobi. Ni My Mobi ni utungata mweru wa aruti a wira a thirikari wa kuhota kwigwatira ngombo ya hina thimu-ini yaku ya guoko ugakorwo utari na stress na ndugukorwo kibatara maratathi kana uhoro wigi referrals kana uhoro wigi payslip asha nigetha wamukire besha nginyagia ciringi 20,000 urabatara tu gukorwo kiandikithia kuria kwa My Mobi. Okay, niende nyandikitwo ni thirikari, niende na salary ya end month gwikatia. Aha, niho turakwira woe thimu yaku uhinya *531# hinya *531# thimu-ini yaku ore na uhote gukorwo kigwatira ngombo na weyandikithia uhote kwigwatira ngombo na njira huthu muno kuma kwa My Mobi. Na My Mobi ni raiga thiri ciaku. My Mobi ni quick cash bila drama, uko sorted. *531# thimu-ini yaku o riu. Itwega tugigithie na mbere na praise and worship. Inoro Muge ni Thank you so much kore wa 22989 Facebook Live Inoro FM, Inoro FM YouTube Live.
nĩũnjĩkĩte maũndũ maingĩ na mega ona manene itangĩhota gũtarĩria. Atĩ rũrũ nĩ rwĩmbo rwa rũngũina mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ mbere yaku mũmbi wa thĩna wa igũrũ. Nĩũnjĩkĩte maũndũ maingĩ na mega ona manene itangĩhota gũtarĩria. Rũngũina mũthenya ũmũthĩ ndĩ mbere yaku mũmbi wa thĩna wa igũrũ. Nĩũnjĩkĩte maũndũ maingĩ na mega ona manene itangĩhota gũtarĩria. Nĩ rwĩmbo rwa rũngũina mũthenya ũmũthĩ ndĩ mbere yaku mũmbi wa thĩna wa igũrũ. Nĩũnjĩkĩte maũndũ maingĩ na mega ona manene itangĩhota gũtarĩria. Ndĩmũgathĩrĩrie kwanaremu thamaki mũnene ndamũthaitha nĩanjiguaga. Ngũheana ndeto ciake Ngai wakwa ndĩmũgathĩrĩrie kwanaremu thamaki mũnene ndamũthaitha nĩanjiguaga. Aba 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 fafa Abba, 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 Fafa, Abba, Fafa, ndamũthaitha nĩanjiguaga. Abba, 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 Fafa, Abba, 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 Fafa, Abba, Fafa, ndamũthaitha nĩanjiguaga. Anjĩrĩte mukaire nĩkunyonia maũndũ manene na meinya marĩa itoĩ na ndamwĩta nĩanjiguaga. Anjĩrĩte ndĩmũkaĩre nĩkunyonia maũndũ manene na meinya marĩa itoĩ na ndamwĩta nĩanjiguaga. Abba, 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 Fafa, Abba, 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 Fafa, Abba, Fafa, ndamũthaitha nĩanjiguaga. Abba, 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 Fafa, Abba, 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 Fafa, Abba, Fafa, ndamũthaitha nĩanjiguaga. Mũtumia ndwariganĩrwo nĩ mwana ũrĩa eciarĩire nowe kuga ndangĩndiga na ndamwĩta nĩanjiguaga. Mũtumia ndwariganĩrwo nĩ mwana ũrĩa eciarĩire nowe kuga ndangĩndiga na ndamwĩta nĩanjiguaga. Abba, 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 Fafa, Abba, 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 Fafa, Abba, Fafa, ndamũthaitha nĩanjiguaga. Abba, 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 Fafa, Abba, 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 Fafa, Abba, Fafa, ndamũthaitha nĩanjiguaga.
twikatea nyamunguona twanyarireka na ndamwita nĩanjiguaga korwo hinya wake waheo mundu wathe ungĩtuĩkatea nĩamunguona twanyarireka na ndamwita nĩanjiguaga Abba, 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 Fafa, Abba, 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 Fafa, Abba, Fafa, Namuthaitha nĩanjiguaga. Abba, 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 Fafa, Abba, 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 Fafa, Abba, Fafa, Namuthaitha nĩanjiguaga. Korwo hinya wake waheo mundu wathe ungĩtuĩkatea nĩamunguona twanyarirĩka na ndamwĩta nĩanjiguaga korwo hinya wake waheo mundu wathe ungĩtuĩkatea nĩamunguona twanyarirĩka na ndamwĩta nĩanjiguaga Abba, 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 Fafa, Abba, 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 Fafa, Abba, Fafa, Namuthaitha nĩanjiguaga Abba, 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 Fafa, Abba, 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 Fafa, Abba, Fafa, Namuthaitha nĩanjiguaga Tũrĩtiho ithuĩ twambĩtie nĩgũthiĩ tũrathiĩ nginya tũkinye ũrĩa Ngai endaga maya nĩ marurume marurume maya no marurume mairathimo mbura ĩrĩ hakuhĩ marurume marurume maya no marurume mairathimo mbura ĩrĩ hakuhĩ marurume marurume maya no marurume mairathimo mbura ĩrĩ hakuhĩ thĩna mũingĩ ruo na maithori tũtigaciona rĩngĩ andũ a Ngai nĩgũthiĩ tũrathiĩ nginya tũkinye ũrĩa Ngai endaga thĩna mũingĩ ruo na maithori tũtigaciona rĩngĩ andũ a Ngai nĩgũthiĩ tũrathiĩ nginya tũkinye ũrĩa Ngai endaga marurume marurume maya no marurume mairathimo mbura ĩrĩ hakuhĩ marurume marurume maya no marurume mairathimo mbura ĩrĩ hakuhĩ Omuthenya ikereka rĩa rũhĩa ĩna ndũtũraga ndũrĩmĩri nĩgũthiĩ tũrathiĩ nginya tũkinye ũrĩa Ngai endaga omuthenya ikereka rĩa rũhĩa ĩna ndũtũraga ndũrĩmĩri nĩgũthiĩ tũrathiĩ nginya tũkinye ũrĩa Ngai endaga marurume marurume maya no marurume mairathimo mbura ĩrĩ hakuhĩ marurume marurume maya no marurume mairathimo mbura ĩrĩ hakuhĩ
Haureti hoga kororocio Yugothamio lirio cio twaroge Niguthie turathie nginya tukinye uria Ngai endaga Haureti hoga kororocio Yugothamio lirio cio twaroge Niguthie turathie nginya tukinye uria Ngai endaga Marurume Maya no marurume Mairathimo burere hakuhe Marurume Maya no marurume Mairathimo burere hakuhe Hallelujah Inoro FM Sheshenia kuwe Eni Maya ne marurume Maya no marurume Mairathimo burere hakuhe Maya ne marurume Maya no marurume Mairathimo burere hakuhe Marurume Maya no marurume Mairathimo burere hakuhe Mayane marurume Maya no marurume Mairathimo burere Ene Mayane marurume Maya no marurume Mairathimo burere Mayane marurume Maya no marurume Mairathimo burere Ene marurume Maya no marurume Mairathimo burere hakuhe Ene Maya no marurume. Thank you so much. Burere hakuhe Gathaya gataga Blessed Sunday Murina Shaka Kanene na mudogo wetu Nancy Nyabura na Franco Chelsea Joseph Karaja asante sana. Ni Maya no marurume tutikagie na gaja tutigatukanerwa na hanini Burere hakuhe kura Alice Chiwa Ihenya Francis Gashira Onaike Modho Lefty na Marcelina Jeroge. Thank you so much. Dagitari kama uwala net PK Wamso kuma Korea Dandora Phase 1 Maiko Jogu wa Korea Kivere Gwikirinya gaduga kue gorona hanini murata wako mwina mukera waki hota kuma Kabathi Maya no marurume Burai hakuhe kura bote wagathekia kuma Kigumo Kaithania ACK Kigumo Mayane marurume Maya no marurume Mairathimo burere hakuhe Mayane marurume Maya no marurume Mairathimo burere Mayane marurume Maya no marurume Mairathimo burere hakuhe. Thank you mudogeto mutugateri Esbon. Yes. Na murata wito wetu na Hashon Mwangi dura wajogu wa Korea Kirinyaga. Asante sana. Gayaroko rathima gayaroko wekawega. Thank you. Silent listener haria hothe uri onawe we diaspora ubarikiwe sana sana. Yes. Sogoretene Panuel Waina ina Wakaratina University na murata wito wetu Charles Mwangi ekora mwena wa Ebu na muthikiririo ngi wito kuma kora mwena wa UK. Yes. Haria hetagwo Oxford. Ndimui. Yo hoy. Ucio ndimui. Ona hau ule. Hau Oxford ni hoy. Ngeithio muno mundu etagwo PK Wamso listening from Dandora. God bless you. God bless you. Mudogo tu Purity Homes ninakuona sana. Mudogo tu Sony. Yes. Ninakuona. Salimika sana. Ukiwa side za Githu. Githurai. Kiturai. Aha. Turia kumwena wa Githurai tuhutie hanini uhoro wegie kweheria minoga, kweheria stress, kweheria gitago, wakinya ni uhoro wegie shopping.
tondu o mundu ni akenaga riria agukorwo agituma muturire wake ukahutha. Na maundu mamwe no tuhote gukorwo tukimeheria tondu riu twina Citizen Duka Delivery. Na guko ni kuga ati wakorwo ugika shopping yaku kana ukigura shopping yaku kuria kwa citizenduka.com gutire kindu utangigura kwina kindu o giothe warikia kugura na warikia kurihira kuria kwa citizenduka.com ugacoka riu ugeterera tu o Citizen Duka Delivery. Agikorwo wi guku Nairobi, agikorwo wi matura maria marigiceirie town ya Nairobi, no ciringi 200 tu. Shopping yaku kiria ugurite ukareherwo nginya gwaku murango-ini otoria wikirite address. Ona kuria rutaga wira na ureherwo nginya hau gwaku murango-ini nga. Yes. Kugerera Citizen Duka Delivery giana app ya citizenduka.com thimu-ini yaku. Nigeno download app ya View sasa ushagure Citizen Duka. Kanati Josephat. Absolutely. Absolutely. Na kuria kwa wigo ni kuria turakwira ati ukehokera matereba aitu, ukehokera matereba aitu gwakinya ni uhoro wegi ukui indo ciaku andu aria wendete ona we mwene ugakorwo ugikuo na ucamba na uigiririki utari na guoya ona hanini. Tondu angikorwo ni ukwenda gukinya airport, ni ukwenda gutwarirwo mwana cukuru, ni ukwenda guthie thibitari, kuria kuthio kwenda gukorwo githie, turi na wigo uregwatira thiini wa thimu yaku kugerera App Store kana Play Store uka download. Ningi no utume kiugo wigo kuri 20425 kagera thimu-ini yaku ugacoka ukahota gukorwo riu we no gwitia ngari igoka, ndereba mutheru, ndereba wina wigiririki, ndereba uramenya uria areka riria barabara-ini, na ndereba wina gitio, ndereba ugukorwo agigukua wega ati nginya ona ugikinya kuria urathie ugakorwo we ukiuga kweri haha niho hega. Kuria kwa wigo tugagikwira ni wigo. Let's nituthie kana wigo ni kugathia na thite yatigaria ndagika 19. Yes. Ni atia mwadora nginya ndare mone kumuria Asai wapa ustori ni awathĩnĩka rĩ uroraga ku uthiaga ku uthiaga ku riria waigua wina gathina uguo kathina takari kuguo ko wina stress uguo no wiraga ndoka kuri we ndinathie gwitu kana kwa andu itu kana ratakwa ndoka kuri we undathime ona uhonie ndinathie gwitu kana kwa andu itu Ngai wakwa tondu wendo hana mundu no kujigua wona ndarira ni mbere yaku no korigo netha ukiria maithori nie ndoka kuri we Ngai wakwa tondu wendo hana mundu no kujigua wona ndarira ni mbere yaku no korigo netha ukiria maithori we uri mwega Ngai keoti ni wiguaga mahoya na ugacokia we uri mwega Ngai keoti ni wiguaga mahoya na ugacokia no igua hari uri thiaga wa Fausto ni thiaga hau we ndigo kiurajuria kana ni ndira tutiri twakwa wiraga Ngai ugathi kuri andu anyu na uthiete kwi John arata tugathie kuri ni oru pio wathi kwi John ni wora John ni wageithio no ni murata waku wa kuria Idaho. Thank you very much. Paulo Mwaki. I know him. Go in the holiday. Ni kuna brillia muturire. Hinya. Dioti. Ona gya kuria na kunywa ni we uheaga. Gya kwihuba. Ni we uheaga. Ni undu ni kugiriga mbere yaku. Dire hinya. Dioti. Ona gya kuria na kunywa ni we uheaga. Gya kwihuba. Ni we uheaga. Ni undu ni kugiriga mbere yaku.
wĩiguaga mahoya na ũgacokia we ũrĩ mwega Ngai kĩhoti nĩ wĩiguaga mahoya na ũgacokia we ũrĩ mwega Ngai kĩhoti nĩ wĩiguaga mahoya na ũgacokia Kĩhoti nĩ wĩiguaga mahoya na ũgacokia we ũrĩ mwega Ngai kĩhoti nĩ wĩiguaga mahoya na ũgacokia we ũrĩ mwega Ngai kĩhoti nĩ wĩiguaga mahoya na ũgacokia roka kũrĩ we ndinathiĩ gwitũ kana kwa andũ aitũ kana kwa maitũ ndoka kũrĩ we Ngai wakwa tondũ we ndũhana mũndũ no ũkũnjigua wona ndarĩra nĩ mbere yaku no ũkũrigwo nĩ thayũ we ũrĩ mwega Ngai kĩhoti nĩ wĩiguaga mahoya na ũgacokia we ũrĩ mwega Ngai kĩhoti nĩ wĩiguaga mahoya na ũgacokia we ũrĩ mwega Ngai kĩhoti nĩ wĩiguaga mahoya na ũgacokia we ũrĩ mwega Ngai kĩhoti nĩ wĩiguaga mahoya na ũgacokia Thank you so much Phyllis Ka Amos Olivia Kefas Nancy Nyabura na Zablon Njuguna na Grace Boge wa Kitui Gejaine ciaku Ngai gĩkugo cia mũthamaki Yuria fafa wikite awiko makugegania igongona rĩrĩ nguruta rĩtĩkĩrĩke harĩ we tondũ rĩtĩkĩrĩka indo ciothe nĩ ikũnyenda ũũ nĩguo ndĩinaga haleluya ngĩinĩra mũthamaki Uria ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga ũũ nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki Uria ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga Ira muthirokire ni wayethire muoyo ukiutwa matigari nigetha kugocithagie ningũkũgoca rũcinĩ na ngũinĩre mĩaraho ona riũa rĩgĩthũa ona ũtukũ gwatumana nĩguo ndĩinaga haleluya ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga nĩguo ndĩinaga haleluya ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga
twa matigari nigetha kugocithagie nĩngũkũgoca rũcinĩ na ngũinĩre mĩaraho ona riũa rĩgĩthũa ona ũtukũ gwatumana ũũ nĩguo ndĩinaga haleluya ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga ũũ nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga Muciĩ gwa Tũgĩnotana. ũũ nĩguo ndĩinaga haleluya ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga ũũ nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga cia mũcukani gĩaga ina hinya mwĩthĩ-inĩ wa mwathani nĩgetha mwĩtiragie huo cia mũcukani gĩaga ina hinya mwĩthĩ-inĩ wa mwathani nĩgetha mwĩtiragie huo cia mũcukani gĩaga ina hinya mwĩthĩ-inĩ wa mwathani nĩgetha mwĩtiragie huo cia mũcukani rĩrĩa magerio moka na mbara cia mwĩrĩ ũyũ kĩndeithagie gũtira maitho makwa na igũrũ tondũ ndirĩrũaga na mwĩrĩ na thakame no nĩ matharaita mena hinya wa Jehova gĩaga ina hinya mwĩthĩ-inĩ wa mwathani nĩgetha mwĩtiragie huo cia mũcukani gĩaga ina hinya mwĩthĩ-inĩ wa mwathani nĩgetha mwĩtiragie huo cia mũcukani Jehova ngoma nĩgũkũrĩra gĩaga ina hinya mwĩthĩ-inĩ wa mwathani nĩgetha mwĩtiragie huo cia mũcukani gĩaga ina hinya mwĩthĩ-inĩ wa mwathani nĩgetha mwĩtiragie huo cia mũcukani gĩaga ina hinya mwĩthĩ-inĩ wa mwathani nĩgetha mwĩtiragie huo cia mũcukani gĩaga ina hinya mwĩthĩ-inĩ wa mwathani nĩgetha mwĩtiragie huo cia mũcukani Kũina basi oro rĩngĩ in a message very powerful. Gako ga ũthiku wa mwathani wĩhohe mũciĩ warĩkia macio mothe kiugo nĩ kĩratwĩra kuhĩrĩria
Jehova ngoma nĩgũkũrĩra gĩaga ina hinya mwĩthĩ-inĩ wa Mwathani nĩgetha mwĩtiragie ũcio mũcukani gĩaga ina hinya mwĩthĩ-inĩ wa Mwathani nĩgetha mwĩtiragie ũcio mũcukani gĩaga ina hinya mwĩthĩ-inĩ wa Mwathani nĩgetha mwĩtiragie ũcio mũcukani gĩaga ina hinya mwĩthĩ-inĩ wa Mwathani nĩgetha mwĩtiragie ũcio mũcukani gĩaga ina hinya mwĩthĩ-inĩ wa Mwathani nĩgetha mwĩtiragie ũcio mũcukani gĩaga ina hinya mwĩthĩ-inĩ wa Mwathani nĩgetha mwĩtiragie ũcio mũcukani Mwathani Jesu arumo ndaigana kwĩyũrĩria akirĩte ta kagondu gagĩthiĩ gũthĩnjwo tondũ we nĩeyohire itharaita rĩa wendo nginya agĩtoria macaitani gĩaga ina hinya mwĩthĩ-inĩ wa Mwathani nĩgetha mwĩtiragie ũcio mũcukani gĩaga ina hinya mwĩthĩ-inĩ wa Mwathani nĩgetha mwĩtiragie ũcio mũcukani Mwathani Jesu arumo ndaigana kwĩyũrĩria akirĩte ta kagondu gagĩthiĩ gũthĩnjwo tondũ we nĩeyohire itharaita rĩa wendo nginya agĩtoria magerio macaitani gĩaga ina hinya mwĩthĩ-inĩ wa Mwathani nĩgetha mwĩtiragie ũcio mũcukani gĩaga ina hinya mwĩthĩ-inĩ wa Mwathani nĩgetha mwĩtiragie ũcio mũcukani gĩaga ina hinya thĩinĩ wa Mwathani nĩgetha mũkahotaga gũkorwo mũgĩka atĩa Teacher Beatrice mũgĩtiria yes cia mũcukani na cikoragwo cirĩ nyingĩ mũno na ciũkaga na njĩra nyingĩ mũno tena sana especially kũrĩ boy shout thank you so much tutingikiuga ũguo is under Koguo nĩ agĩe na hinya kahota gwĩtiria macio mothe mangĩmũkora. Thank you so much mũthikĩrĩria kũrĩa tũtoranĩte wega no ndagĩka ĩmwe tu nĩgetha cihande wega thaa cigana Josephat.
thaa thita cia mĩaraho nĩ cihande wega thaa thita cia mĩaraho gũtwarana na ithuĩ reke tuge nĩ kĩrathimo mũthikĩrĩria witũ na makĩria tũgakĩririkania ũrĩa wothe wandĩkĩtwo wĩra nĩ thirikari no ahote gũkorwo akĩgĩra na ngombo na njĩra hũthũ mũno na njĩra ya naihenya thĩinĩ wa thimũ yake nginyagia ciringi 20 kuma kũrĩa kwa MyMobi. Hihinya 2*531# wĩyandĩkithie angĩkorwo wĩyandĩkĩtwo wĩra nĩ thirikari nĩgetha ũkahota gũkorwo ũkĩgwatĩra ngombo mahinda marĩa mothe ũrabatara harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ kuma thimũ-inĩ yaku. MyMobi nĩ njĩra hũthũ ya kwamũkĩra ngombo we wandĩkĩtwo nĩ thirikari na makĩria tũgagĩkũririkania nĩ quick cash bila drama uko sorted *531# noyo namba ĩrĩa ũrabatara gũkorwo ũkĩyandĩkithia nayo na rĩu nĩ ciahanda wega thaa thita tũthomerwo matemo ma mohoro mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro mĩaraho. Thaa thita cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Gĩcunjĩ kĩmwe kĩa mũingĩ wa Nyĩrĩ kũrĩa thingira mũnini wa iregi wa Sagana ũkoragwo ũgĩte ndũrĩ umithio mũnene monaga thingira-inĩ ũcio. Moigĩte thingira ũyũ ũhũthĩkaga gũtabania mĩcemanio ya kĩũteti na gũkinyanĩria matua ma kũguna president ũrĩa ũrĩ wathani-inĩ. Hĩndĩ ahũri biacara moigĩte thingira ũcio nĩ ũkoragwo na umithio biacara-inĩ ciao kuona rĩrĩa president acerete mwena ũcio nĩ gũkoragwo na ageni aingĩ. Thaũri wa Mbogo arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Thingira mũnini wa Sagana thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ nĩguo ũkoragwo na ngumo gatagatĩ ga 12 iria ciũĩkaine. Ngumo yayo harĩ matua manene marĩa manatuĩrwo kuo nĩ atongoria a bũrũri arĩa manathana bũrũri-inĩ. Thingira wa Sagana ũrĩa warĩ kĩheo gĩa Queen Elizabeth na gũcokeria bũrũri thutha wa Kenya kwĩgwatĩra wĩyathi wanahũthĩka nĩ president atano arĩa mathanĩte bũrũri-inĩ. President Mũhuru Daniel Moi icera rĩake rĩa thingira-inĩ ũyũ rĩekanjirwo ndagĩka-inĩ ya mũthia mwaka-inĩ wa 1982 thutha wa kũhithũka atĩ kũrĩ na mbirarũ mendaga kũgarũra thirikari yake. No mwaka wa 2008 itua rĩa bata rĩa kũrehe thayũ bũrũri-inĩ rĩakinyanĩirio thingira-inĩ ũyũ mũtigaire President Mwai Kibaki magĩthondeka ndundu ya minister marĩ na Raila Odinga thutha wa kũmba thirikari ya ũrũmwe. Ũrĩa warĩ president wa kana Uhuru Kenyatta niwe wahũthĩrire thingira ũyũ maita marĩa maingĩ makĩria rĩrĩa arenda gũcemania na mũingĩ na atongoria kuma gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. Mĩcemanio yake mĩingĩ ĩkĩhanĩka thutha wao kuonekana ta mahĩtania na ũrĩa warĩ mũnini wake William Ruto. Hĩndĩ ya tamu yake President William Ruto agĩtabania mĩcemanio na atongoria kuma mwena ũyũ makĩria rĩrĩa arĩ icera-inĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya. No hihi thingira ũyũ nĩ ũkoragwo na ũguni kũrĩ mũingĩ wa Nyĩrĩ. 95% ya andũ acio rĩ marutĩtwo nja makarehwo kũruta wĩra kuo. Koguo no nyende kuga atĩrĩrĩ niĩ ndingĩona ĩrĩ na kĩguni. No nyende kwĩra andũ aitũ a Meru gũtinda mũkĩhũranĩra. There is no impact ona ĩmwe ĩngĩmũrehera tondũ kũrĩ impact ĩngĩrehe tũngĩonete impact Mathĩra nĩ tũngĩonete impact Kieni. Koguo there is no impact. Koguo nĩ no nyende kuga woni wakwa ta mũndũ. Andũ ũngĩthia hau state lodge wĩcirie nĩkĩ ĩkaga mũno rĩ ona ĩbatiĩ kũnyitana Gĩthaka ĩtuĩke nĩ headquarter ya thigari cia Gĩthaka iria ihĩtaga njogu ya ithumbũraga andũ hau Tagwa na iria ithumbũraga andũ Kĩamariga. No amwe makauga rĩrĩa kwagĩa na gĩikaro thingira-inĩ ũyũ biacara nĩ igacagĩra thĩinĩ wa mataũni ma kaunti ya Nyĩrĩ. State lodge nĩ ĩkoragwo na ũteithio wa mbere hĩndĩ ĩrĩa sitting president aracera within that region tondu hĩndĩ ĩrĩa oke thikũ ĩmwe kana thikũ igĩrĩ nĩ okaga na entourage yake nene na hĩndĩ ĩyo nĩ ta ageni makoragwo moka so nĩ kũgĩaga na flow ya mbeca. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ njeta Theuri wa Mbogo.
Tumurike ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ agucia thigara nĩ mathingatĩtwo maigĩrĩrĩke na metheme kũgucagĩria thigara ciikaro-inĩ cia mũingĩ. Mwandĩki mũkarũ ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mĩrĩ Mũthoni Mũriũki amorĩtie magucagĩria thigara iceceni-inĩ na ciigĩtwo keheri-inĩ kũraya na ciikaro cia mũingĩ. Oigĩte nĩ ũgwati mũnene kũgucĩria thigara mũingĩ-inĩ kuona ndogo ĩrĩa agucia marekagĩrĩria na kanua kana maniũrũ no ĩcangĩre mũrimũ wa kansa. Arĩtie arĩ mwena wa Gacarũ kũrĩa Kĩrĩnyaga kũrĩa nĩija komithĩtie mbara cia kĩmũciĩ iria ciongererekete bũrũri-inĩ. Second hand smoke nĩ ĩkoragwo njũru mũno. Iyo nĩ ĩratũretera kansa. Mũthuri kana mũtumia ũrĩa akundaga kathigara ndogo ĩyo yauma nĩyo ĩtagwo second hand smoke. Atĩ mũndũ ũrĩa bakuhĩ nawe nĩwe kũrwara makĩria gũkĩra ũrĩa aragucia. Rĩu kana gaku karĩa kanini nĩko ũrathulumu gukira we umwene. Kana kau niko karare gekorwa kena thina mwingi gakithi na mbere ni undu wa second hand smoke. Na nikio tugite nginya uboro wa kunywa thigara andu matikathiage makinyuaga na guku barabarani na guku thokoni. Mundu enda kunywa kuna designated point. Kuna baria wiritwa ati bare nibo ukathii ukebingira bau na nyua thigara acu mangi mukanywa bamwe mugikundanagia mukirwaraga bamwe. Mutikarwaria he megukundwe megukunja. Tũtirihĩre kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu kũrĩa andũ a bamĩrĩ ĩmwe itũũra-inĩ rĩa Langas icigĩrĩra-inĩ cia mũciĩ wa Eldoret maraikara na wagagu thutha wa kamwana kao kũra na njĩra ĩrĩ na kĩriga. James Kamau wa ũkũrũ wa mĩaka 14 na nĩ mũrutwo wa grade ya 9 orire mĩeri ĩrĩ mĩthiru na akoretwo agĩethanwo nake hatarĩ na umithio. Aciari ake moigĩte matikoretwo makĩona toro makĩgeria gũcarania na kamwana kau, rĩu makĩenda maobitha a borithi na andũ a wendi mwega kũmateithia gũcarania nako ta ũrĩa mwandĩki witũ Salome Mũrugi aratũmenyithia. James Kamau ũrĩa nĩ mũrutwo wa grade ya 9 na ũrĩa wagĩrĩirwo gũikarĩra kĩgerio gĩake mwaka ũyũ aumire kwao mweri wa 7 mwaka ũyũ na ndacokire rĩngĩ. Ũndũ ũrĩa bamĩrĩ yake ĩrauga nĩ ũtũmĩte magathiĩ na mbere kũgirĩka. Ndĩ haha ngĩhoya mũndũ wonete James Kamau ũrĩa worire mweri 20 mweri wa 7 nĩ orire na tũrũrĩte kila handũ hatirĩ handũ tũmuonete. Nĩ tũgeretie kũrĩrĩria kũndũ guothe taũni iria ci hakuhĩ na tũkorĩrĩria andũ othe hatirĩ handũ tũkĩmuonete. Tũkũria mũndũ ũrĩa muonete ũngĩmuona handũ o hothe agerie gũtũteithia na arĩkorwo nĩ tũkũmuona. Matongoretio nĩ baba wao Wilson Njoroge marauga atĩ mũtũrĩre wao nĩ ũkoretwo ũrĩ mũritũ mũno kuma rĩrĩa Kamau orire tondũ matihotaga gũthiĩ nginya mawĩra na atĩ nĩ mageretie kũmũcaria kila handũ na matirĩ maramuona, na ũguo magathiĩ na mbere gũikia ihoya kũrĩ mũndũ wothe ũrĩa ũngĩkorwo wonete Kamau kũhũra riboti ceceni-inĩ ya borithi ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nake nĩguo mahote kũnyitithanio na mwana wao. Na kuma mwana ũcio rĩ ndirĩ ndakorwo ndĩna thayũ, ngoretwo ngĩthĩnĩka tondũ nĩ ndĩmwethaga ũtukũ gwakinya ndamwaga ngaigua itarĩ na thayũ. Nĩngĩhoya tu harĩa mwana ũcio tu oneke na ũrĩa ũngĩmuona tu atũmenyithie kwa naihenya. Tutikoretwo tukiruta wĩra tutundurutikaga, nitwagire thayo, nitwagire gĩkeno, tuturaga tururaga bara tukimwetha. Harĩa othe Kamau angĩkorwo arĩ niĩ ngĩmũhoya acoke mũciĩ, nĩtũramũbatara, cukuru nĩramũbatara, ciana ciao nĩciramũbatara, nĩgetha na ithuĩ tuohore tuhote kũruta mawĩra tondũ nĩmarũgamire. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Mũrugi. Thaa thita ĩrahĩtũkia ndagĩka 7 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthĩrana wega, rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 7 mĩaraho ĩno. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Motare Inoro FM. Haya, weka kaende. Igira thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi, wĩgwatĩre airtime na mbeca, wanyua soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nĩhetũkene BCLB 0000258. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka.
ni undu wa kurakaria mundu kurihira indo mbeca nyingi o riri ungihonokia mbeca icio etiguo yona kana gute mahinda maingi tauni ugetha indo itiganite iria urabatara no wina app ya Jumia iria tongoretie wina mweke wa kugura indo nyingi original ta TV, thimu, nguo na indo ciothe cia groceries wathogora urabacirira muhuko waku. Wetia kiria urabatara kuma kwa Jumia urareherwo nginya gwaku murango-ini kana duka-ini ciao makiria 240 guku bururi-ini ukarehera kiria wetia wakinyirio na ungireherwo kiria utegwititie wina mweke wa gucokia. Download app ya Jumia umuthi kana uhure 0711011011 wetie kiria urenda. Jumia, tuko mtaa yako. Jumia, kila kitu bei poa. Hihi nĩ wendete kũrũmbũiya maũndũ ma njiarwa iria igoka thutha-inĩ? Ta imagine ũthondekeirwo mũtambo wa gũtuga njorua citũ iria igitagĩra mĩtitũ itũ kumana na gũthũkangio nĩ ũndũ wa rũciũ rwega, gũthũkio kwa rĩera, gũtemwo kwa mĩtĩ, kũhĩnja gwa tĩri, gũthũkangio kwa imamo cia nyamũ cia gĩthaka, ona mĩtũrĩre ya andũ arĩa maikaraga hakuhĩ na mĩtitũ, kũgĩa na ng'aragu, ona mũiyũro wa maĩ no ihote kũgirĩrĩka. Na nĩkĩo tũthondekete ACT ĩrĩa nĩyo Africa Champion of Trees Awards iria nĩ nguga cia Kenya Forest Service na Blue Focus Africa Initiative. Ciena kategori 8, ahotani 38 na mũhotani ũmwe ũrĩa ũgitĩire mĩtitũ itũ na njĩra nene gũkũ Kenya. Nĩ gũkehotanĩrwo ciringi milioni 5 iria nĩ cia gũteithĩrĩria harĩ mũbango wa kũhanda mĩtĩ kũrĩa ũkwenda, documentary ya mũhotani na iheo iria itarathũkia rĩera. Wĩyandĩkithia na ũrathiĩ na mbere nginyagia tarĩki 30 mweri wa 9 mwaka ũyũ. Cerera africachampionofTreesAwards.org. Ini uri waria cabaci ona kana ngima kwa mundu ukaiguitare na mucamo mwega ona kana ukona mutu wiyuire hangarata. Palea Millers riu makureheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ino nĩ mĩtu ĩthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene na ĩkũheaga cabaci horo ona ciĩna mucamo mwega. Kũmenya maingĩ megiĩ mĩtu ya kuma Palea Millers, nyitanĩra na Jeff Kuria o rũcinĩ tũkĩhagaria. Wabateire maini oikũrũka mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Shesheni hakuhĩ nawe. Shesheni hakuhĩ nawe. Tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tugina Ũtana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tugina Ũtana. Mũciĩ wa Tugina Ũtana. Inoro ogene motare. Tugacokereria thaa thita na ndagĩka 12 tugagicokereria wega na reke tũmbe tũmenyithio mathaa nigetha tuhote gũkorwo rĩu tũgĩthiĩ na mbere tondũ ikereka rĩrĩ ritũ rĩa gatatũ nyonaga rĩkĩhanyũka na ihenya mũno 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 mũno. Ndika nĩ muonaga ũguo? Nema. Rĩrĩ rĩũmbũkaga ithaa rĩrĩ rĩũmbũkaga. Ngwĩciria ona rĩo nĩ rĩerũhagĩrio hinya nĩkombũka ta nderi rĩrathiĩ na rĩtirahũma. Thank you so much Helen Magnesius ni agĩtũgeithia tũwacai wa Marigiti ona Emily Felix rakiuga ngari KCZ kredo meugaga Z KCZ we wathomire kuria werirwo ni Z kana ni Z Generation Z. We wathomeire ĩrĩa weragwo Z kana Z? Ndathomeire polling station. Kogo yaku yarĩ Z. Niĩ yakwa rĩ tichanga yarĩ ya Z. Fausto yakwa ona gũtuĩka ni polling station harĩa Kĩamũruga primary school na secondary
nĩ marutire wĩra mwega mũno tondũ hĩndĩ itũ nĩ twerirwo nĩ Z. Yes, no rĩ thikũ ici rĩ ũngĩkithia mwana homework rĩ ũkorwo ũtarĩ careful no anyite kei twambĩrĩrie kũmwĩra karwĩmbo karĩa twainaga A B C D E F G H I J K L M N O P. Rĩu ũkĩra mwana ũguo thaa ici rĩu marauga abukud. Rĩu thĩna nĩ C na K na Q rĩu hau nĩo hararehe thĩna. Nĩũkũmenya rũrĩ ũndũ ũyũ. Mbũgua nĩ wa Z. Mbũgua mekĩte icio cia abukudu. Hau nĩho Gen Z yoimire kana nĩ atĩa? No ũngĩmenya. Rĩu augaga zebra kana zebra? Zebra. Augaga zebra. Mbũgua nĩ wa zebra. Nĩ zebra. Ni gakĩrwo ngari ya KCZ 413E Matara. Dere ametuwekea Inoro, etagwa Dere Njenga. Barikiwe sana. Abarikiwe sana. Na wasafiri wake pia. Nina thashia rugendo wanyika makani kana Joan Shikigwa. Tuko ndani ya Praise and Worship. Olivia Kefas, Rachel Jenga Korea Iraki Baghdadi. Ona modo murata witowe haha etagwa Bamba Njao wa heho shopping center. Dirago wafa mko wa Korea sagano na kenya kigaithike muno makeria. Tukakigaithio Korea Facebook live ni murata wito. Inoro FM niyo Facebook live page. Samson Kanywa ona Ruth Watts ona murata witu witagwa Wango wa Pasenga. Uga hallelujah, amen. Thenge muno James Muigai Ngai akũrathime na gwĩke wega. Rĩu arĩ thaa 6:15 tu. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Thiĩ na mbere na gũtũtũmĩra ndũmĩrĩri nguhĩ mũthikĩrĩria ũrĩa tũgũkorwo tũgĩtwara na ikereka rĩrĩ rĩa gatatũ. Gũkũ nĩ Inoro FM. Twĩna John Praise Wawero, twĩna Josephat Masharia. Na teacher Beatrice. Na Mr. Bogwa. Ni nani Wanjiru wa Fausto. Gweta rĩngĩ. Nĩ ũndũ ũkorwo hakuhĩ nani. Kone tichauma hakuhĩ nani. Nĩ wĩingia bagwete. Mũthikĩrĩria twĩna John Praise wawe. Na rĩu gwa story. Yes. Githĩ to ngeithi andũ erĩ atatũ harĩa Facebook ngumerĩire magwetwo na ihenya. Tuona Albert Boro Keritu, gona mũndũ gwitũ wa Ngeci wa Karengithi, Shosh Miji Roger wa Nyama Chomba wa Kagio, Dickson Jage Ruth Karani Chomba wa Kagio, Gusene Sokera Ringi Mustafa wa Garariga, Esther Thathi Rastagar ucio nĩ ũmũĩ nĩ njũĩ. Harĩ na mũndũ gwitũ Julie Wanyeki Gĩthũa Koine wa Kamasharia, Gĩtaũ wa Tarbo, Stephen Muremi. Nĩ aingĩ ndikumagweta othe. Nĩ ndona mũthuri wa kuma kũrĩa gwitũ Kĩrũwe etagwo Nduro Njogu. Nĩ mwarimũ ũcio ageithĩke mũno. Sam Mwasi wa Gong na angĩ aingĩ tũgũthiĩ tũkĩmatambũraga o kahora. Asante. Yes. Gũkũ kwa John Praise Wawero na kũndramona kĩndĩmageithie ona ihenya tondũ marehete thĩna taki. Okay. Kũguo kwĩna mũndũ wĩtagwo Steve wa Moro, thank you so much. Wa Ngeci wa Kĩringithi, mũndũ gwĩtwo Ruth Watts arauga fikisha salamu za watu wa diaspora mko top. Ruth Karani, thank you so much. John Kinyozi arauga harĩa Masto tuned. Mũndũ gwĩtwo Catherine wa Juguna, thank you. Steve Touch Mungai, mũndũ gwĩtwo reto ati oyo Kigonyi. Nĩ Kigenyi kana nĩ Kigonyi? Kagenyi Mali. Thank you so much. Mũndũ gwĩtwo Flozi Shea. Yes. Thank you. Ni tũgĩthiĩ na mbere ndũkariganĩrwo kweheria kĩgio o ũndũ ũmwe na mĩnoga ya gũtinda ũkuĩte mĩrigo mĩingĩ na mĩrigo mĩritũ ũkiuma kũgũra shopping yaku. Oya kanya gaka gagũkorwo kĩhota kũgũra kĩrĩa gĩothe ũrabatara kũgerera citizenduka.com. Download app kana download app ya Viusasa ũcagũra Citizen Duka na gũtirĩ marĩhi ũgũbatara gũkorwo kĩrĩha nĩ ũndũ wa gũkorwo na app ĩno. Cagũra indo iria ũrabatara na ũcirĩhĩre na Citizen Duka makũrehere nginyagia hau haku mũrango-inĩ na thogora wa ciringi 200 agĩkorwo ũrĩ gũkũ Nairobi kana matũra marĩa marigicĩirie. Nĩ gwa Citizen Duka. Rwĩmbo rũrũ ndĩrenda rũkinyĩre Mama Hansley
kuria mwena wa Karatu. That is my auntie. Na bare yothe ya Kamore na Jogu family. Salimikeni sana.
Nĩtharire andũ atatũ mwaki-inĩ ũrĩa ũngĩ irima-inĩ rĩa mĩrũthi. Ngai ũrĩa warĩ kuo kĩambĩrĩria nĩwarĩ kuo mũthĩ rũciũ nowe. Nĩtharire andũ atatũ mwaki-inĩ ũrĩa ũngĩ irima-inĩ rĩa mĩrũthi. Nĩwanjomorire mwatũka-inĩ, mwatũka warĩ kũndũ werũ-inĩ, gũtiarĩ maĩ kana kĩruru, ũkĩgiria nĩngakuĩra kuo. Nĩwanjomorire mwatũka-inĩ, mwatũka warĩ kũndũ werũ-inĩ, gũtiarĩ maĩ kana kĩruru, ũkĩgiria nĩngakuĩra kuo. Au ndarĩ ndaikĩtio nĩ ngoma ndakerwo hau nĩ mũico wakwa. Ndakaya ndaiguagwo nĩ mũndũ na we wĩ hitho-inĩ ũkĩnjigua. Au ndarĩ ndaikĩtio nĩ ngoma ndakerwo hau nĩ mũico wakwa. Ndakaya ndaiguagwo nĩ mũndũ na we wĩ hitho-inĩ ũkĩnjigua. Ngai nĩwanjomorire mwatũka-inĩ, mwatũka warĩ kũndũ werũ-inĩ, gũtiarĩ maĩ kana kĩruru, ũkĩgiria nĩngakuĩra kuo. Nĩwanjomorire mwatũka-inĩ, mwatũka warĩ kũndũ werũ-inĩ, gũtiarĩ maĩ kana kĩruru, ũkĩgiria nĩngakuĩra kuo. Gĩtũmi kĩa Ngai kũnduta kuo menyithia arĩa othe makuĩte ngoro, maracurie maitho mao mone mwĩhoko wao nĩ ũthundũkĩte. Gĩtũmi kĩa Ngai kũnduta kuo menyithia arĩa othe makuĩte ngoro, maracurie maitho mao mone mwĩhoko wao nĩ ũthundũkĩte. Nĩguo nĩwanjomorire mwatũka-inĩ, mwatũka warĩ kũndũ werũ-inĩ, gũtiarĩ maĩ kana kĩruru, ũkĩgiria nĩngakuĩra kuo. Nĩwanjomorire mwatũka-inĩ, mwatũka warĩ kũndũ werũ-inĩ, gũtiarĩ maĩ kana kĩruru, ũkĩgiria nĩngakuĩra kuo. Au ndarĩ ndaikĩtio nĩ ngoma ndakerwo hau nĩ mũico wakwa. Ndakaya ndaiguagwo nĩ mũndũ na we wĩ hitho-inĩ ũkĩnjigua. Au ndarĩ ndaikĩtio nĩ ngoma ndakerwo hau nĩ mũico wakwa. Ndakaya ndaiguagwo nĩ mũndũ na we wĩ hitho-inĩ ũkĩnjigua. Nĩguo nĩwanjomorire mwatũka-inĩ, mwatũka warĩ kũndũ werũ-inĩ, gũtiarĩ maĩ kana kĩruru, ũkĩgiria nĩngakuĩra kuo. Nĩwanjomorire mwatũka-inĩ, mwatũka warĩ kũndũ werũ-inĩ, gũtiarĩ maĩ kana kĩruru, ũkĩgiria nĩngakuĩra kuo. Kĩone-inĩ wendo tarĩ atĩa, Ngai witũ atwendete naguo, twatuĩkire ciana cia Ngai, nĩ wa magegania Mwathani. Gũtiarĩ akĩrĩ Ngai wakwa, igekwo na marundurundu, nĩgetha nyone wega Baba, bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria. Gũtiarĩ akĩrĩ Ngai
wakwa nigekwa na marudurudu nigetha nyone wega baba urori uria ndiriragiria gutire kuramenyithanio uria gugaikara thutha-ini no nitũĩ we ngũranĩrio ndũkanana nake Jesũ gũtiarĩa kerĩ Ngai wakwa nigekuona marudurudu nigetha nyone wega baba urori uria ndiriragiria gũtiarĩa kerĩ Ngai wakwa nigekuona marudurudu nigetha nyone wega baba urori uria ndiriragiria kuona marudurudu nigetha nyone wega baba urori uria ndiriragiria gũtiarĩa kerĩ Ngai wakwa nigekuona marudurudu nigetha nyone wega baba urori uria ndiriragiria kuona marudurudu nigetha nyone wega baba urori uria ndiriragiria gũtiarĩa kerĩ Ngai wakwa nigekuona marudurudu nigetha nyone wega baba urori uria ndiriragiria Shosho no gari, ite kai muno, uru ni rwanyu, ota uria muretirie, mbeu ya Ngai.
gĩtũragio no Ngai. Atonyaga thini wa muthuri agashusha meya magathira
nikio ndiraina ni tondu e muoyo Jesu e muoyo Jesu e muoyo Jesu e muoyo nikio ndiraina ni tondu e muoyo Jesu e muoyo Jesu e muoyo Jesu e muoyo nikio ndiraina ni tondu e muoyo Bowe Muthamaki, asante sana. Riko nitone Ruth wa moyo. Yes. Ndio. Na ndio ndodo shemwega muthikiriria wituri wari thaa mugwanja yatikire dakika cigana Josephat? Yatigia dakika 15. Ni na ni ihinda riria maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Ni maya nĩmo ũgũkorwo gĩthomerwo metha-inĩ itũ ya mohoro na njĩra ndaya wona wanyitanĩra na Ng'ang'a wa Njoroge ithaa rĩhanda wega. Acabithia a mabuku gũkaya magoti maingĩ marĩa magathĩkĩirwo nĩ thirikari. Thirikari ya gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ kwambia gũthũrima mĩciĩ ya kũramata akũrũ.
na mwĩkũĩrwo wa njũragano ya kana ka mĩaka 2.5 gũikio ngono mwena wa Molo na Ikuru. Nĩ ũndũ wa maya na mangĩ maingĩ tigĩrĩra nĩ wanyitanĩra na Ng'ang'a wa Njoroge wona cihanda wega thaa 7 cia mĩaraho. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia duka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Inoro, ogene motare. Right, reke tucokererie tondũ tukĩrĩ na ndagĩka ti nyingĩ no nyingĩ. Ici ndagĩka no tũthome ndũmĩrĩri ya mũthikĩrĩria ndagĩka ici no tũthakĩre no tũinĩre mũthikĩrĩria request yake ndagĩka ici ciatigara. Josephat tũngĩka no tũmwĩra cia Wingo nĩ kũrĩa kwa Wingo mũthikĩrĩria witũ kũrĩa tũratigĩrĩra atĩ ndũgũkorwo na stress, ndũgũkorwo na kĩmako, ndũgũkorwo na kwĩrira rĩrĩa wakorwo ũgĩkuo nĩ ngari cia Wingo, tondũ ndereba a Wingo nĩ ndereba mathomeire ũhoro wĩgiĩ ũkui, nĩ ndereba mena itĩo na nĩ ndereba makoretwo makĩrora mũno ũhoro wĩgiĩ ũtheru, tondũ gũtirĩ ũndũ mũru kana gũtirĩ ũndũ ũkoragwo ũrĩ put off ũngĩingĩra ngari ũcoke ũigue hena ka ndũrĩ comfortable especially kũrĩ kamũhera rĩmwe gũtirĩ kĩndũ kĩruta gũkuo na gũkuo ũru. Nĩ kwa Wingo ũgakorwo ũgĩkuo na njĩra njega tondũ na rĩrĩa ũrĩ thĩinĩ wa ngari ĩyo ũgakorwo ũkĩigua wĩ mũndũ wĩ comfortable kuma rũgendo rwanjĩrĩria nginya rũgendo rũkinye mũthia. Nĩkĩo tũrakwĩra kwa Wingo cera mũciĩ ũcio ũgakuagwo na njĩra njega, njĩra ithũrimĩtwo wega na ndereba moĩ ũhoro wĩgiĩ ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ na nginyagia ũhoro wa kwarĩria clients ao nĩ marĩ na ũhoro mwega mũno gwakinya nĩ gũkwarĩria, tondũ gũkĩrĩ andũ makĩaragĩria arĩa angĩ ũrĩa andũ matamenyaga customer eragwo is always right no kwa Wingo nĩ tũkoragwo tũkĩiga customers aitũ marĩ andũ a bata. Download Wingo kuma kũrĩa gwa Play Store kana App Store kana ningĩ ũtũme kiugo Wingo kũrĩ 20425 ũgakuagwo na ũcamba, ũgakuagwo na ũigĩrĩrĩki kũrĩa kwa Wingo. Let's go. Yatigaire ndagĩka nini o ndagĩka 11 cihande wega thaa 7 cia mĩaraho, na wona cihanda wega thaa 7 nĩ ũrakĩmenya Ng'ang'a wa Njoroge nĩ agũkorwo agĩgũthomera mohoro na njĩra ndaya. Thutha ũcio ti ngogoyo. Yes. Gatumia tha ici. Wĩna pambio? No tũinire rĩrĩ. Wĩna kamwe ndũngĩaga wa Fausto. No tũinire rĩrĩ. Fausto ndũngĩaga kamwe. Ndũngĩaga. No tũinire rũrĩa rũinagwo rĩrĩ. Ũrĩa wa mũtũma ta mũcoka yo kwa mũmera mũtina ngora. No tũinire nene nana igeta rĩaku nĩ inene ona mĩtũkĩ nĩ ũrĩ mĩini ya kũrathima na ningĩ kũruma kenaga ũgĩka wega no gakeno ũgĩka ũru na rĩrĩ narũmenya rwĩmbo rũu na kũrĩ na request ndakorwo ndona rwĩmbo nĩ tũkoretwo tũgĩtio na njĩra nene mũno rũrũ Phyllis Mbuthia nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu njikana no twanjie na ruo nĩ ruo tũkũina tondũ wa Fausto nĩ arega kũina ngoma. Arafu kama guo kare Mr Governor nĩ egũka na kĩondo kĩembemba-inĩ kĩa nyĩmbo cia ngogoyo atuĩke wa gũtũma maũndũ mangĩ. No kaĩ nĩ auma nako ĩ kũrĩ kange kuga nake Ngai mwene hinya wothe ona ndarĩ thome atoĩ
ona wona rĩrĩa wĩna thĩna mũingĩ Ngai ndariganĩirwo nĩwe. Hapo sasa. Gũcokerera nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai ngũmonogo cira gũcokerera Ngai nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu ngũmonogo cira gũcokerera Ngai nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai ngũmonogo cira gũcokerera Shiro gũcokerera nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai ngũmonogo cira gũcokerera nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu ngũmonogo cira gũcokerera nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai ngũmonogo cira gũcokerera. Jigona Mohotetu Kore Marmanet Ward Laikipia West. Asante sana Jackie we Kore Ngong Onae David Kahemba. Asante sana Kore 122989. Reu atamania muno goinire Neo gereteria rere itune Shiro gũcokerera Ngai nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai ngũmonogo cira gũcokerera Ngai nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu ngũmonogo cira gũcokerera Ngai nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai Amen, amen, amen. Kumona ogoshi irogo shokerera. Ndakena. Ona nini ndakena jitagwo John Praise Wawero na nĩ thengiũ mũno mũthikĩrĩria witũ nĩ tondũ wa gũtwarana na ithuĩ ona haha twakinya tabarĩra ya Praise and Worship mwisho tukĩingĩra ngogoyo barikiwa sana na uzidi kuzidi. Amen. Ona niĩ njĩtagwo Josephat Macharia ndakenera Ngai na ngumonogo cicio theni ciake ungĩenda kwaranĩria na ithuĩ no hore 0711837462 hau ithuĩ rĩu nĩ band 0711
0837-462 na none namba citũ harĩa handles-inĩ citũ cia social media. Mũthikĩrĩria ũrathimwo nĩ Jehova na gwĩke maũndũ mega na ndũgetĩkĩre gũkoima gwake, na shaitani angĩrehe kagoti ona kangĩkĩgama atĩa ndũgetĩkĩre gũkehumba. Tucemanie coming Sunday, same time, same place. Be blessed. Asante sana. Na niĩ ngetwo Teacher Beatrice in all my social media platforms. Follow and subscribe. Daima haha ndĩrathiĩ kũndũ gwĩtwo Ridge Cabin Resort mwena wa Limuru. Ũngĩtũngana na niĩ kũu, make sure ũngeithie. See you next Sunday, same place, same time. Ngetwo Wanjirũ wa Fausto na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa mathaa macio matatũ wakorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ nĩ tũkwendete. Ndi mwendete na ithuĩ tũkwendete GVN. Na niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na namba yakwa ya thimũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda kũnjarĩria. Namba yakwa ya thimũ nĩ 07 nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩka atĩa nĩ mahake nĩgetha ndĩmahe makũhake nĩgetha ũmahe namba yakwa nĩyo twĩtaga ya kawaru. Otherwise nĩ ndakena nĩguo mwagoca. Thank you. Nĩguo ndarathimirwo ho kiumia njugaga nĩ kanitha na ngogoyo na ngoiga Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe na hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega na ndĩrari ũhoro wa Ngai mũtũra muoyo. Herumbo nyendete mũno rugaga atĩrĩrĩ ndikanegota kũina Ngai ũrĩa ũtũmaga mbura yure Ngai ũrĩa ũtũmaga riũa rĩare Ngai ũrĩa ũtũmaga kũgĩe nduma Ocio niwe niĩ hokete one Ngai wakwa nĩ ucio. Tukaruna coming Sunday. Coming Sunday request yone ya governor na no nginya tukaro. In fact yona ni rutukambia na. Thank you. Jubian. Kete gutigera mushyo negwa. Nĩ wega. Ũthiĩ na wega. Ũmũthĩ ndio ndongweranĩra. Tuonane Jumapili ijayo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Amen. Oh, yeah. Biria dede nagai gutarenya madena moka gore kari toherwo wihehinya gweterere giretani rwĩmbo rwega rwa Josephat Macharia rwĩtagwo nĩ Ũnjoyaga. Thengio mũno Josephat Macharia nĩ kũina rwĩmbo rwega ũguo rũrĩa rwatira praise and worship. Rĩu twĩngĩre thĩinĩ wa tabarĩra ya ngogoyo harĩa hothe ũrĩ. Kamau wa Kang'ethe arakwĩra karibu sana tũgarũrĩre rĩu tũmĩtatie nginya thinacara cia hwainĩ nĩ thaa 7 cia mũthenya. Good afternoon. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Miaraho. Kenya Sebastian Sawe na Rosemary Wanjiru kũhotana marathoni mũciĩ-inĩ wa Berlin bũrũri-inĩ wa Jerumani acabithia mabuku gũcakaya magoti maingĩ marĩa magathĩkĩirwo nĩ thirikari na mwĩkũĩro wa njũragano ya kana ka mĩaka 2.5 gũikio ngono kũrĩa Moro na Ikũrũ.
police. But as the Kenya Public Service Association, we have gone a step further. We have retained the services of private investigators. Second hand smoke ni ekoragwa njuru muno. Iyo ni eraturetera cancer. Muthuri kana mutumia uria akundaga kathigara ndogo iyo yauma niyo yetagwa second hand smoke. Ni tuiguite ruo runene muno. Mundu tari muikari wa guku na tutimoi. Aturahire kiimbo haha. Mutumia ni ndi araka nyumba eno ona ndamirikitie. State Road ni ko no teithio wa mbere hindi ya sitting president aracera within that region tondu hindi ria oka na hindi yo ni tageni makorogo moka so ni kugiaga na flow ya mbeca ure kindu kiria kihane giki kimwe tu bamusi tunaweka leo turekera bamusi omothe na hurubaro na mae na kila kindu cia ndoro. Tha mugwanja cia miaraho mukira ngeithi ciakwa na ngunyita ugeni metha-ini itu ya mohoro guku ni gwa ceceni hakuhi nawe Inoro FM na mayane mutuko haririirie ithaa-ini riri na njira ithiranite njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Turambiriria na ciegie uhotani munene kuria mukenya Sebastian Sawe ni ahotana ihenya ria marathon ria kilomita 42 bururi-ini kana mwica-ini wa Berlin bururi-ini wa Jerumani. Sawe andikithio hotani ucio thutha wa kuhuthira mathaa meri ndagika 2 na sekondi 16 kurikia ihenya riu na tuthikiririe uria Sawe akorwo akiandikithio hotani ucio kuria mwica-ini wa Berlin Jerumani. And a little bit more bounce in those legs. He will, I'm sure here, be more fatigued than either of his previous two marathons. The wins in Valencia last December, the monstrous win in London earlier on this year by over a minute. It's 3 out of 3 for Sebastian Sawe. The Kenyan is on top of the world once again. The 51st edition of the BMW Berlin Marathon has another superstar on its list of winners. Sawe there crosses the line unofficially in 2:02.18. We shall see what is given as the official winning time. But he na guo mwena wa tumia Rosemary Wanjiru niwe wayukia uhotani hari mahenya macio akihuthira ndagika kana akihuthira mathaa meri ndagika 21 na sekunde kana sekondi 5 ekumitwo thutha ni Dera Dinda na Azmera Gebri Eliaya alikuma kuria bururi-ini wa Ethiopia. Reke tuthikiririe nake Wanjiru uria yukio hotani ucio. Here, and she was right to be looking around, and she continues to do so. Surely now for the foreshoring she is home. There is Dida heading for victory here. Wanjiru is going to take the victory. Dida in pursuit. In 2025 it's a Kenyan double. Sebastian Sawe in the men's race. Rosemary Wanjiru wins the Berlin Marathon 2025 just outside 2:21. Dida though, what a recovery from Dida to get aya ni mahugwa niguo kuma kuria mwica-ini wa Berlin bururi-ini ucio wa Jerumani. Akenya Sebastian Sawe orodumwe na Rosemary Wanjiru makihotana marathon iyo ya kilomita 42 na tukamendithirio hotani thiini wa utoro wa guthie na mbere na mahenya matiganite macio ma marathon. Tugitigana na icio ni ati ngwataniro ya cabithia mabuku bururi-ini ni thikatite thirikari thenge igotiria VAT ria gicunjĩ gĩa 16 harĩ igana rĩrĩa rĩgathĩkĩirwo mabuku. Mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ĩyo James Kiarie oigĩte watho ndwĩtĩkĩrĩtie thirikari gwĩta igoti harĩ meciria ũgĩ na ũtaaramu ũrĩa ũhũthagĩrwo nĩ andĩki a mabuku. Oigĩte thirikari ĩngĩthengia igoti rĩu nĩ ĩgwĩkĩra mayũ mbeũ njĩthĩ arĩa mena ũtaaramu wa mwanya wa kwandĩka mabuku na ma mĩthako ya